atiriri hana nderwo ni mwana wake ri my niece nderwo ni ng'ani atiriri uthie Kimani waku ri kwi hindi araraire kwa Kimani witu ati no menye ri anake aria mandikagwo kuu ri maturaga meraga mami atindaga akimahuta hutia nikio mainukaga ni undu itoe ni nginya ndarigirwo kana ndi waku kana ndikoragwo ndi wa muci ucio tondu kwendete itoe brother yaku ni amunyitire kia hinya yes you are real brother toka nitoke mwana wa sister yake akimwika uguo akamwika uguo hindi mamu anyu ni oi riu reke ngwire riu haria ndonire ngoma cia maratathi guko ni kunyitanire riu ni uri waigua ngoma cia maratathi mami ana mwana ni aima guku nyumba ino kiroko ri na tiko sense asensire kana agiciriria no nie ni imaginaga ringi maybe walking style ya mwana ni amenyire ni onire ni kiugo kiria ndamuririe anga ni ngurereire aka ni ari mutumia brother uyu waku ni ari akingata ego gucokeria atia ndekwaria akiuga atiki riu ni ndagithire na ngiandika statement tugiuka na thigari akiura mami riu haha onire nginya ni thigari ciagira kabukuri ni etirwo nake ni tondu niwe ukirehete mwana thibitari ni etirwo nake akiandika statement mamu anyu no ni kiuria kiria ndamuragia nginya no muthi ndetikagira gucokeria githumi gia tware mwana thibitari na ndanjire na ndakwira we niwe nyina wa mwana ni nyina ri ni kiria tu na ni amenyaga ni atia mwana ekitwo ngicoka riu nganyitithania riu haria handuragira makiria ri nganyitithania koguo na ithu ndari na bata na ithu nikio tutigaga gwi baba na ni matondu kuhindi igitia atwiraga atiriri uri ungira mwana ndugaciare ta riu ni twaragia na ciana ukamwira atiriri umenye ungiurura ni ukugia murimu kana ugie mwana riu no cia kwa gukimera kana ni ugukireherwo ciana haha no riu tugikinyira about it ni gukigua ni moi tondu thukuru ni maragithoma nowadays riu handu haukanie mwana uri ungimukania ri mami atwira ati mundu arondehera tugui haha kuu ni gwitu na ni kwa baba ndi riu na hau tondu ni ndaiguite anjira ni auru ni anjoka ngiritie na kanuma ri ngimwira nie mami kiria gigiaku ona ngacibu ndukana ngaire ona ngacibu no kindu gia baba uyu tondu cucu ni aririte ku muci ni gihitukiire ku muci cucu akirira uyu tiri cucu aitire maithori uyu guku ni gwitu na ndikoima mamu anyu he andu moka kuhoya nao nigetha uthire we nigetha thire gikira ngigwa ni ciarito hari riu anga handu haha ri atirathie wega nie tuikarangite uguo ri ngugire iriria wiguire ati muciari waku araruta tururigi nguo-ini ciaku nigetha tware kwa murugiri nigetha urogwo kueri ungigwa atia ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi ni njitwo Ngũgĩ Karanja MC Mũmbũi wa Mbare ya Marigũ ni mwako wakwa ni thuti na mbekoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na wega wa Ngai ni utwanite hamwe nawe umuthi na nyamukira imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm mundu gwitagwo Keno Golden Palm ni kundu kwa bata muno kundu kwa mwanya muno ungikorehe magongona maku no urehe uhiki no urehe thoni no urehe birthday no urehe ciana cia kutuke cia guthakira na ninge ko nwetha handu ha guthie holiday itikira gucera mwena wa Golden Palm mwena wa Keno nigetha witikire ukorwo ugisecure handu nigetha uke thiini wa Christmas bethe we andu ra maenda guthie handu ha kuhuruka Christmas booking ni hindi cirambiriria no ego book Christmas nigetha uke muri irio cia kiunduire muikare maica mega mu relax na family yaku nigetha maundu mothe matuike maukoro magikinyanira Golden Palm ikoragwo mwena wa Keno county ya Murang'a oro hau town-ini ya Keno tikira kumahura thimu kwetukira namba iria cirahituka thiini wa screen ino yaku umorie ciuria obuku opportunity yaku guku nigetha maundu maku mothe matuike maukoro makigacira
tukurehagira tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra na ningĩ kwĩna andũ mokaga thĩinĩ wa channel ĩno gũkorwo magĩeheria ma stress ma ũtũro na ningĩ kwĩna andũ angĩ mokaga kũrutĩra ma stress mao gũkũ thĩinĩ wa channel-inĩ ĩno ngakwamũkĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrona mĩciĩ nĩ ndogo o toguo kwĩragwo nĩ ndogo no rĩu gas nĩ ciambirie kũruga ndũmenyaga kwĩna ndogo kana gũtarĩ gũtangĩkinya nĩ handũ ta haha mũndũ ũkerutĩra ũmenye kwĩna ndogo ndũngĩmenya maũndũ macio mothe no nĩgangũririkania nĩ atĩ kwĩna andũ a mwanya mũno na tũkwĩraga nĩ atĩ ona mĩciĩ ĩtuĩkaga ndogo njĩra ĩmwe ya ũkorwo gũcekio handũ haku nĩ gũthiĩ gwa Prometo Sacco nĩgetha ũkorwo wĩna handũ ũngĩta haku Prometo Sacco makwĩraga ũrabatara ũkorwo tu wĩna kea wakorwo wĩna kea ũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩ mere wenda gwaka nyũmba ya bedroom 2 bedroom 3 bedroom 4 warĩkia gwĩka ũguo mũgatarana mũgeka kĩndũ gĩtagwo BQ yaku yoka mirioni 5 ũkarĩha 30% warĩkia kũhe 30% magũfund 70% ũguo nĩ kuuga nĩ atĩrĩrĩ wafund 70% ici ingĩ ũrĩrĩhaga oro kahora nĩgetha ũkorwo ũkiuma nyũmba ya gũkombora ũthiĩ gwaku handũ ha kũrĩhaga rent rĩ ũrĩhage nyũmba yaku thutha wa mwaka ũmwe kana mĩaka 2 mbeca ciaku cigakorwo nyũmba yaku igakorwo yaku na maica maku magathĩ na mbere gũkorwo makĩhũtha acio nĩ Prometo Sacco ĩtĩkĩra kũmahũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra 0729546546 wĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩanĩria hamwe nao mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya nĩngwenda kũmũnyita ũgeni nowe ũhũrĩre Prometo Sacco nĩgetha ũgĩe na ũgĩ ũcio karibu sana thank you gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa studio citũ mũthĩ tũgũkũ mwena wa Golden Palm haha nĩho twathondeka nĩgetha mũgeni witũ nguo ĩno ĩhanane na haha ũrona haha nĩ irahanana nĩiramachi kabisa ũhoro waku kwega mũno ona ndĩ mwega you are very smart thank you yes mama rĩtwa wĩtagwo atĩa njĩtagwo Hannah Njeri wa Karanja Karanja nĩ niĩ ikarĩ mũndũ wakwa twĩ nake haha njerirwo kũrĩ itũra rĩa Gĩthũngũri Kiambu no na gwitũ nĩ Kĩmende gwitũ nĩ na hau Kĩmende na hau ũguo tũgũkorwo kĩrio witũ na ndĩona tũkĩhana na kaũndũ ona karangi nĩ ta tũrathiĩ ũndũ ũmwe yes ule kuo wega karibu sana rĩu kũ nĩkuo ciarĩirwo no karererwo njiarĩirwo kũ ngarererwo kũ ngaingĩra thukuru kũ Gĩthũngũri primary ngakĩra gate ona nĩ fence ngathi Mukua secondary no day school wewe no taguo twika gakinya form 2 gĩkĩremera hau kĩaremire nĩ kĩ Ngai wa igũrũ kĩaremire tondũ mũciĩ nĩ kwagĩire na no ritũ hanini tondũ kwĩ andũ makiugaga mbembe mũndũ angĩhanda mũgũnda rĩ mwene no akunyire mũgũnda na ndangĩũrio nĩ mũndũ rĩu ngĩigua ũhoro ũcio ndũranjũka wega na harĩa ndorire he cũcũ na cũcũ nĩ twatwaranire na nĩ watũra marĩtwa maku Hannah Njeri wa Karanja Hannah Njeri rĩ hena kaũndũ wa gweta na tũgũthiĩ tũkĩaragio roka this is a conversation we form 2 nĩ atĩa gwa kũhanĩkĩra nĩgetha ũtige thukuru okay nĩgetha yarĩ audit kuma ndakinya daima class 8 rĩ nĩgetha njoke join form 1 rĩ nĩ twathire ndarĩ mu brigade ndĩ mu PCA na nĩ tũgĩthia camp twathiĩ camp maũndũ marĩa twathomithirio rĩ nĩ ndokire mũciĩ na baba akĩnjũria mũrarĩ gũthoma kĩ ngĩmwĩra about adolescence akĩnjũria adolescence nĩ kuuga atĩa rĩu ngĩkĩmwerethera ũrĩa tũkĩeretheirwo na ngĩkĩingĩra form 1 ndaingĩra form 1 rĩ mũciĩ witũ wa mami marĩ wa haro ũguo na mũthee rĩu koguo mami nĩ oraga maita maingĩ na baba hau rĩ nĩ arĩ na kĩganda kĩa arĩ mũmbi wa nyũngũ rĩu etaga mũndũ na hau kĩganda-inĩ ndetwo na hau kĩganda-inĩ rĩ ndeto iria ndaiguire ahe rĩ ngĩigua nĩ ciroranwo hanini tondũ okay rĩa mbere anjũririe very na ndamũcokeirie ndĩ very innocent akĩnjũria rĩu nĩ nda join form 1 tũrathiĩ second term akĩnjũria njũĩ arũmĩigana ngĩmwĩra ingĩ ũrĩkũ na ũrĩkũ arĩa othe mathiaga bara akĩnjĩra kĩrimũ gĩkĩ ona ndũngĩmenya ũrĩa ũrorio twathiĩ rĩu twakinya third term rĩ arimũ nĩ magomire arimũ magoma rĩ nakĩo gĩtiribũ kĩu rĩ mami agĩkorwo nĩ orire ndarĩ mũciĩ rĩu baba nĩ anjĩtire agĩkĩnjĩra arenda kuona Kariĩri rĩu ngĩkĩrigwo rĩu na nĩ mũthuri Kariĩri rĩ haroka atĩa
na nĩ ndahotire kũra na ndorire ũtukũ kwari ũtukũ tondũ agĩtwĩtaga na hau ũtukũ kĩndũ thainyo ũguo ngĩũrĩra kũ mũrĩmo wa gwitũ he mũtumia waheire gwa kũrara na rĩu hau nĩho ndahotire kuma ngĩthiĩ gwĩ cũcũ ũrĩa ũciarĩte mami cũcũ aonire wega thiĩ Nairobi na ngĩthiĩ na tũgĩikara na cousin yakwa tũgĩcoka rĩ nĩ erirwo arĩhe school fee my cousin yaku tondũ ndĩrarĩ kũu nĩkuo ndĩrarutaga wĩra rĩu koguo kũu ndĩrarutaga wĩra nĩho kũrĩha school fees na agĩkĩrĩha cũcũ wanyu nĩ ũkũmwĩra ũrĩa mũthee waku egũkwĩra rĩu nona ndaima Nairobi njũkĩte direct mũciĩ hĩndĩ ĩyo worire nĩ wamwĩrire ũrĩa gwathire nĩ ndamwĩra rĩu ũndũ ũrĩa wakĩrĩ banĩ ona ndamwĩra rĩ citiarĩ news nĩ ũndũ maiguĩte tondũ mbere yakwa rĩ kwĩna airĩtu angĩ rĩu koguo nĩ ũndũ maiguĩte nĩ ũndũ ũragĩthiĩ na mbere rĩu koguo ti niĩ wa mbere na ndacoka thukuru rĩ rĩu ngũrie kĩũria personal no decide gũcokia na no wage gũcokia ũguo waiguĩte rĩ nĩ waiguĩte rĩngĩ sister nĩ sister me mbere yaku he sister waiguĩte rĩngĩ baba wanyu nĩ mahutanĩtie nake aca hĩndĩ ĩyo na ndioĩ no aya nĩ maiguĩte acio rĩu rĩu aciari ũrĩa ndacokire gũka kũmenya baadaye rĩ nĩ moĩ nĩ moĩ nĩ ahoyaga ũke gwĩ ciana ciake no rĩu niĩ rĩ ndarĩ mũndũ in fact ona kuoneka mũciĩ kwarĩ hinya tondũ nona baba twagĩthĩaga rĩũmba koguo he ũrĩa tũigaga kũhũra ndoro hũre irima rĩaku no thure nĩgetha thaa thita-inĩ thaa 8 rĩ heo rũtha rwa gũthiĩ brigade rĩu koguo ndokĩra thaa 11 wendete brigade mũno ndarĩ wa church from Sunday school to brigade youth na ngĩthiĩ rĩu ndarĩ kĩrathi-inĩ gĩa gũtuĩka mwarimũ tondũ rĩu nĩ ngĩnenehire ndiĩ fiti na twana tũnini rĩu ndĩ haha ndĩ form 2 rĩ nĩho rĩu harehire rũgano biũ nĩ ndorĩire mami akĩnjĩra thiĩ gwa cousin ya baba na ngĩthiĩ kwa mũthuri ũcio ngĩkĩmũhe rũgano na ngĩrara hĩndĩ ĩyo ndarĩ o mwana tondũ ndĩ kwa mũthuri ũcio rĩ sorry to say nĩguo kahinda gakwa gokire ndĩ form 2 rita rĩa mbere wĩ kwene na ndũrĩ na kĩndũ gĩa gũtũmĩra haya na ona ndiaheirwo na mona wamerire nĩ kwĩhi pad kana kĩ nĩ gagĩũka nĩ ũraconoka wĩ kwene na rĩu mathĩna marĩa magũtwarire nĩ mangĩ maritũ rĩngĩ ũheane mangĩ rĩu koguo ndonire no rĩu nĩ hĩndĩ nĩrealizaga no mamenyaga kana no manyonire after ũrĩa ndakĩhanaga cousin yake nĩ agĩthire akĩmwĩra baba njĩrire atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũguma kuga rĩ agũteithia atĩa nĩ kwa ndwara wacoka gũkũ rĩu nĩ hathire mami athiĩ biũ rĩ mami hĩndĩ ĩyo endagia ndarĩ aracoka ndarĩ aracoka nĩ arathiĩ agĩcokaga no rĩu nĩ anjĩrĩria kwendia iria ndũma Nairobi nawe mathi no ũramwĩra ũrĩa kũrathiĩ nĩ ndĩmwĩrĩte nona nĩwe wa ndarathiĩ gwa cousin ya baba ndamwĩra rĩ haha akinya ũguo rĩ nĩ imĩririe haha rĩenderio-inĩ rĩa iria na ndũma nĩ imĩririe na agĩthongaga agĩthiĩ nĩ atũtiga kũ o irima-inĩ rĩrĩa mwena baba wanyu o irima-inĩ rĩrĩa rĩu mũthenya ũmwe rĩ nĩ anjĩtire mũthee o rĩngĩ o ũtukũ niĩ harĩa ndahurũrũkĩire he kĩhũa gĩtagwo Bougainvillea na tondũ rĩu harĩ na ũraihu warĩ ta handũ ta haha rĩu koguo ndahurũrũkĩire hau gatagatĩ-inĩ wa mĩigua ĩyo na ngĩhota kũra ndathiĩ gwa cũcũ nĩguo cũcũ ũrĩa ũciarĩte mami rĩ cũcũ wa mũciĩ hĩndĩ ĩyo akĩrĩ o muoyo erĩ nĩ mahurũkĩte thaa ici akĩnjĩra thiĩ wĩre cũguo atĩrĩrĩ athiĩ akore thoguo amwĩre ndũkwenda cukuru tondũ ndakĩũririo niĩ karĩ niĩ special rĩu hau nĩho ndokire kũrealize koguo ũgĩthoma nĩ ũndũ ũratirendi kĩũrio niĩ karĩ niĩ special ũthome kana nĩkĩ ndĩ nakĩo special kũrĩ arĩa angĩ
acio angĩ matiathomete nĩ mathomaga makĩrĩ rũgongo rwakwa. Okay. Nĩwona rĩu ndĩ form 2 twoimanĩte thutha Sofarada. Rĩu koguo nĩwona aya me ndĩ form 2 nake ũcio ũngĩ form K na form K. Nĩ twagĩthire ũguo. Cũcũ agĩũka akĩra baba ndaiga ndikwenda cukuru. Na gũgĩtuĩka nĩ wega. Rĩu hau nĩho ndoimire. Ngĩthika gũikara na cousin yakwa. Na nĩ ndambire ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra Gumba Estate wa nyũmba. Wa house help. Wa nyũmba. Ngĩthiĩ ningĩ ngiuma ngĩthiĩ 45 kwĩ my aunt. Wĩra wa nyũmba wa gũtwarithagia atĩa? Kũu gũtiarĩ kũru no kwarĩ kũru. Tondũ according haracwo na maũndũ mau no mĩrutĩre ya wĩra na mĩrĩre no ũrahinyĩrĩrio. Rĩu kũu nakuo ngĩkiuma na mũcara ndũkũrĩhwo. By then onaga ndaheagwo 800 na citikũrĩhwo. Ngiuma ngĩthiĩ kwĩ aunty 45. Aunty nĩ andeithirie na nĩ tũikarire nake na nĩ ngenaga na ngacokeria Ngai ngatho nĩ aunty. Tondũ onake ahinyĩrĩrĩka tondũ arĩ na irĩtu. Kahinda gakinyire nĩ atũheaga nginya tissue. No nĩwona ũcio nĩ aragũcukura. Nĩ ũrona nĩ mũciari na ngĩikara ndĩ very comfortable. Agĩkĩnjethera wĩra wa nyũmba na ngĩrutanga na mũtumia ũcio akĩni understand. Ndarutaga wĩra kuma rũcinĩ nginya thaa 6, thaa 8 ngathiĩ kwĩruta wĩra wa njuĩrĩ. Na tũngĩgĩikara. Rĩu tũikara hau ngĩcoka ngiuma. Rĩu hau nĩho ndathire ngĩkora my cousin. Tũgĩikara nake tondũ akĩrĩ na saloon. Na twatũra nake nginya ndĩ wa mĩaka 23. Ndaimire gwake ndĩ na 23 na ndaimire kũu nyonete gathuri. Gathuri nĩ gegũkũhikia. Ndona gathuri ona ndĩmamenete o ũguo. Nĩ ndaiguaga thũire. Nĩ ndona mũndũrũme ona rĩu ndirĩ ndagĩa ngoro ĩyo. Tondũ ndĩraigua kĩnyenda. He kĩũndũ ũngĩnjĩra kwanza wa mbere ũngĩkorwo wĩna mũtumia ũcoke ũke ũninge itherũ. Nyonaga ũrangua ta andũ metagwo maraihu na ndikwenda kuga ũguo mũno. Rĩu nĩ thũire ũndũ ũcio. Nĩ ndakĩhikire na 2005 ngĩheo mwana wa mbere. Na gĩkĩgĩa kahĩĩ. Tũgacoka tũikaranga twakĩrio ciana rĩ kana kwaga kũgimara hakiri rĩ. Niĩ he ũndũ ũmwe ndoigaga na ndũranjuga nginya ũmũthĩ. Niĩ ndingĩikara na mũndũ ũrahũra. Ũguo na gũtiritũ ũrĩa ndonaga rĩu mami agĩtiritũ. Niĩ ndaigaga rĩu nĩ ndaigaga mau maica ndingĩenda. Nĩ twakĩrũire na tũgĩtigana. Wĩna ciana cigana? Ndĩna kana kamwe. Nĩ twatigana. Twatigana rĩ na rugarĩ ũkĩrĩ o igũrũ. Nĩ ndanjia mũrũgarũgo ningĩ. Nĩ ndona ũngĩ nake ũkũnjĩra no aranyenda. Ndĩ na ũhoro ĩko nĩ ũkwenda nake ende mwana rĩ? Nĩ anyendete wereke tuge nĩ anyendete. Tondũ arendire kahĩĩ kau ge kuma ka mĩeri 6. Na heaga nginya in fact akiuga kũndũ ndige wĩra ndeũririo mbeca icio ũrarĩhwo rĩ nĩ ndĩrĩkũrĩhaga wĩ nyũmba. Na ngĩgĩikara. Ndaikara rĩ 2009 ngĩrathimwo na kahĩĩ kangĩ. Ndagĩa ka second born. Tũikara nake rĩ onake nĩ twanjia kũgiana. Twana ndiũĩ tũkaga nĩkĩ andũ makanji kũhĩtania. Na twana nĩ kĩrathimo. Ona tũikarĩte wega tũkĩhĩtania. Na twahĩtania rĩ rĩu ngĩona nĩ too much. Ũcio arĩ mũhiũ tondũ nginya nĩ andunyĩte nginya mwana. Na agathiĩ nake. Ndetĩirie borithi. Na agĩkĩrwo arehe mwana ngĩcokerio. Twatwarananga. Ndathitangwo kwa child welfare. Ũcio nĩ mũndũ wendete mwana. Agĩgũthitanga we? Yes. Niĩ handũ ũcio mũrũme ũcio nĩ akona Ngai na maitho. Nĩ andwarĩte o maita merĩ matatũ. Na mĩkaga sure. No kũrĩa athire akiuga we are not well up. Na ndĩrarĩ housewife. Koguo ndingĩhota kũmenya mwana wake. Na agakĩruta marũa ndaheo mũthĩ ma wiki ĩno rĩ rũcio next week akamĩki hena mangĩ na next week wĩki hena mangĩ. Rĩu nĩ ndonire nĩ too much. Ngĩona kaba kũra. Na 2013
niguo ndorire ngithii Beirut nja ya bururi Lebanon. uguthi na ciana Asa haya twende kazi ciana watigira u riu ciana ri ni ndatiga mucii ku ku mucii Githunguri wacokerie mamu wanyu good Githunguri gwitu nawe wathie ku na niĩ rĩ ndiagĩthiĩ rĩu ingira gatege rĩu nĩ ndagĩthiĩ Lebanon metagwo Majuu rĩu mũtikũngia rĩngĩ rĩu rĩu mũrĩigua nĩ ndathire rĩu ngĩkĩona ingĩthiĩ rĩ ekũgia we gũthitanga mũndũ kũgia na batu nĩ ũgũthiĩ ũrutĩre ũhote kũrera ciana ciakwa tondũ na tũkĩgiana hau rĩ baba okire agĩkua 2011 rĩu kuma hau 2010 tondũ nĩ twagianĩte mũno rĩ na ũyũ ithe wa kana gaka rĩ baba tondũ arĩ muoyo akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũgũtũra mũgianaga nginya rĩ mũnengere ciana ciake no niĩ ndarotire baba itekũmenya ngĩmwĩra we ni ciana ciakwa ngĩciara nĩ ndaramenya nĩ gũciara ndĩraciara na nĩ ciakwa nĩ ngũrera niĩ ciana ciakwa ndĩna bata nacio baba akuire akiugaga ũndũ ũcio atĩa nĩ ndamuorotire gũtirĩ mũndũ wĩ bata na ciana ciake nginya nĩ ndĩramuorotire ciana nĩ ciakwa rĩu nĩ ndagĩũka nĩgetha thiĩ rĩu Lebanon kawiki nĩ ona wathiĩ rĩ wagĩkwo interview rĩ ndũgũgĩeterera visa gĩũke ĩkiume kamweri gaka rĩ hau nĩ ndanjia gũcũnĩrwo nĩ ini ta mĩeri 3 hau ndinaiga atĩrĩrĩ hau ndĩ hau 2013 ĩyo rĩ mami arĩ na tũthendi akĩnjĩkithia kothi hĩndĩ ĩyo mamu wanyu baba wanyu nĩ akuire 2011 rĩu mwatikwo na mamu wanyu na mamu wanyu na tũthendi nĩ andwara kothi ya driving relationship yaku na mamu wanyu hĩndĩ yarĩ sawa mũno okay mũno sana agĩgũtwara driving akĩndwara driving na hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ driving rĩ nĩ andĩhire nyũmba ta mĩeri 3 akĩndĩhĩra nyũmba rĩu haha mũico-inĩ rĩ nĩ ndokire thame ngĩthama ndathama rĩ ndathiĩ mũciĩ rĩ rĩu nĩho twanjirie kũhĩngĩcana hanini na hatiarĩ mũno no mũno kũringana na kiugo kĩrĩa gĩkũrĩkio hau ndathiĩ mũciĩ rĩ rĩu niĩ ũrĩa no aragĩtũhe mbia mũthuri ũrĩa baba wa kana gaka gakerĩ no aragĩtũhe mbia rĩu koguo ndĩ gĩcagi na wĩna irio na school fees nĩ ararĩha rĩu mami nĩ anjirie kuga atĩrĩrĩ nĩwe ũrathomithĩria ciana mami rĩu ndiagĩcoka gĩcagi na ngĩtwara ciana thukuru na megũgĩthiĩ private na maroyo nĩ ngari hau bara rĩu koguo gĩcagi ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno rĩu koguo mami nĩ oire credit ĩyo nĩ ndĩramũthomithĩria ciana na rĩu akĩoyaga credit rĩ agathiĩ agĩtororokagia akiugaga mũndũ aikare thĩ mũthenya ũmwe ndeto ikĩnginyĩra na ngĩmũria niĩ ndihotaga kũhitha niĩ ngũgĩ witũ wandakaria thaa ta ici na njĩrwo nĩ mũndũ kaharia njĩre ng'ania anjĩra njũkaga ngakwĩra ngũgĩ nderwo nĩ kahari ũna nona ugĩte koguo nĩ nderire mami ũrathiĩ ũkĩnjambagia nĩkĩ ũrerire ng'ania nani marenda gũtũthũkĩria mũciĩ githĩ ndũgũgĩtĩkia mũciari nikĩgĩtĩkia mũciari na tũgĩgĩikara o mũthenya ũmwe rĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ Lebanon hĩndĩ ĩyo ndithiĩte nĩ mweri-inĩ ũyũ ũmwe rĩu he pastor okire gũcera kwanyu gwitũ na rĩu tondũ nĩ gĩcagi rĩ ĩrĩa ĩti nyũmba ĩ harĩa kũrĩ nyũmba nene na riko na kariko koguo kamũkanda ke harĩa niĩ twathiĩ bafu ũrĩa tũkĩmenyerete gũkũ Nairobi rĩ tũtianĩkaga nguo nyũmba nĩ thuru arĩ harĩa nja tũmĩcuragia harĩa mũkanda-inĩ niĩ ngĩgĩũka ngĩgĩcuria ha na noho ndagĩcuragia wiki icio cigana ũna ngĩrwo weherie nyamũ ĩyo hau rĩ kwĩna mũgeni ũroka pastor ndabatiĩ kuona thuru arĩ rĩu nĩ ndĩ twambĩrĩrie ũhoro ngĩkĩrwo mũgeni ũroka nĩ ndakĩeheririe ona ti kũhumbĩra
kweheria na ngitwara na hau ugito na ngikihumbira a pastor makoragwo maria hinya mathinjagirwo nguku iyo pastor ni aritu kwanja gicagi imwe thinjagirwo nguku no riu ri niwe wanyonagia njira no pastor uyu niwe wandwarite kwa kuria kwa agency ya Lebanoni na noe wajihurithia passport na passport ni ndiganirwo ni kuga no mami wandihira ndio ari na gaciri to ni uragithie nja guti mundu ngitagikena mwari nja ya bururi na ni ru nona ru koguo ni tumenyanite na njira iyo ru muthenya umwe ri ni ndiu kuria kiundu kioimire abo tulikirie muthenya uyu wairo thiru ari ehere nja na ni ndakieheria naoka na nguku ya thinjwo na gwakirio no rugithi tutiagikara methaini ugichat niwe tutikimenyanire ni undu arite nyamu ikuma ri iguthiaga atia ni ti pastor ni egugutaratara ihio no ngiga na maitugu akiri o hau ari o haha no athie ri muthenya umwe ni ndiuka ni kuhiukirwo ahiukirwo ri anjirire atiriri no menye pastor ni mundu uri okomaga na manyina na agakoma na ari ao kiu ndaiguire tari bomu ni ndaiguire undu ucio ni mamu anyu akwira uguo wandituhira na ngithie kwa mutumia ungi hau neighbor na ti mutumia ni soso tondu ni mutumia wa guka koguo ni soso ni erika kuhuruka onake ngithie ngimuhe uhoro ucio na ngirira muno mutumia ucio kuma hau ndanjiriria mathina niwe wahuraga maithori tugithi ngiuka guthie ri riu relationship yakwa na mami ri ni agia igesa niki giatumire mamu anyu akwire uguo riu ndungimenya ndikikana nionire ni guchati turachati riu ni ndikwenda kuihuria ni hiuhaga gutengera maundu niki nginyia hau ngiye gutengera riu ni uragikwira riu ni akoma na nyina na akoma na mwari no ugiciririo nake riu kiundu kiu nderwo uguo ri nikio ndaiguire kiandituhira na ngiona riu kabathi ngi tukaria na mundu kuni understand kana ukuhota kumwariria in fact ni ndendaga undu ekwaririo tondu miario ingiri he kiugo itangira mwana wakwa na ningi ngienda kumwira ri ni ngwetherera njira yuri ingikigweta riu ni ndagithie riu nona ka relationship ani kanjia guthuka mutumia ucio ni ndamurirangira akinjira ni ona ciana ici ciaku no undiire nigetha mamu wanyu aconoke no riu ningi tondu no uragithura thoni itura ri ukona kaboge citige guku o wiki kwita Monday ndahurirwo thimu ngirwo umenye ura travel Wednesday utuku koguo ni turakwenda Wednesday muthenya ukio gire indo ciaku kwi Monday kugugire Tuesday thie Wednesday muthenya tondu nguturathelo utuku the same day yes rukoguo ni ona ndoima ri nio mandeheire nguo mandungirie nguo ni ndambire gucitiga na thutha ndatigire da pack box nio mandungirie na tugigithie na ngiumagario in fact ni andu othe tukenete airport yeni mundu wa gicagi athiite gicagi ndaimagaririo ni andu othe sisters yakwa mothe ugitwarwo makindwara na tondu twirirwo ndege ni utuku ri ni utuku ha kiroko koguo ni mahurire githugu ku airport ingigakinya ni riu riria nguingira na tugigika andu wega no reke ngwire ni ndagithire Lebanon ni ndakinya Lebanon na Ngai ni mwega kuria ndathire kwari kwega na twari two Kenyans ngithie ngitungana na ngaro ngitagwo Rose so no ndimugwete ndari na problem tagwo Rose na ni best yakwa nginya umuthi uyu mukuruta wira wega ku twaruta wira in fact mukuruta wira kwa mundu nyumba ni kwa mundu nyumba muri nyueri turi ithueri nyumba ni 3 bedroom is a apartment no tutiititwo ni undu wa wira muno ta ku babysit ciana by thaa ithano tukorwo turikitie uria tureka twithambe nigetha tweterere ciana ciume thukuru riu nigetha tuthake nao na tugikara wega no na ithuĩ na kichwa gitu ri na uguruki wa Kenyans ri ona arafu magithukaga ona ithuĩ tukoragwo na ngoma citu ona niho ngwenda gukuria ni twahuraga thimu twahuraga thimu guku tari o muthenya
Riu muthenya umwe ri tukinyitwo na tukunyitwo atia tukunyitwo ngihura thimu imwe ya muiritu wa pastor uyu ndwarire ri onake ni oka Lebanon na pastor he nyumba iri araikara ndera madam wakwa ahurire ri akinjira ndirathie through koguo athie ri ngidar namba igithie through tukiaria na muiritu ngicoka ngiriganirwo ngioka ngidelete na kwiragwo ngikorwo ni wenda kuhenania no nginya ukorwo na good memory nie ndiganirwo hau gatagati ringi mwira ona ni hurire thimu madam twari so free ona ni hurire thimu ni ingirire twaririe na muiretu akioya thimu agithie kurora akimiaga register ini akimiaga agithire muji mukuu gwitia riri call iria ciothe tuhuraga ngikunyitane ukihiuha no na ithui haha kwa hiuhira ri tu wale mwana akenya matige na guthie gwitua wa juaji tutigage no juaji nikio ngituka mu soft muno ri ni ukuhuthirwo ni mego guikarira nie twahotwo ri nie undu njikite ndiregaga nie ndetikirire muthuri kwanza ni gukiri agituria mureko no niki ngimwira nie ndirarega ni hurite calls icio ciothe akinjuria niki ngimwira tondu ni mwaregire gutugurira na o wiki contract ya kwera igani njagirwo ni kwaria na andu mucie na muti tuguragira kadi cia guku ngimwira atiriri na riu hau contract ini ri ni heigite ingi make more than one call ni ndihe koguo ni the willing kweka atia kuri haicio no na riu horo gigithira muthuri mutumia twirire atiriri tutiukite ku guthukuma turihe biro kare andu ega atia ima ni ithu tukoragwo na ngoma kungi no kuri o angi oru bado ithu tutiukite turihe biro no riu kuma haha twahurira thimu ri akigia na kamis treatment mutumia ni athiaga agatiga internet connection ni bedroom gwake muthenya ucio no na Sundays ni mutwaragwo nja tuikarite uguo metha-ini ri no akiona metha ciaragwo matunda kiria giothe mukuria nikio mukuriha koguo mwana uire akianji kugutha gicicio guthaka namo agikia kigutha gicicio no na riu muthuri na mena ageni na ni andu akirathi agikemera mwana riu mutumia agithomera hwaini tondu riu ni tani ndakiroraga ciana na kuruga akinjira ni responsibility yakwa na ninge hiukiro ngimuria atiriri ni nginya ngumahe handabu nini kungi niwe wagirirwo ni kumeka atia ni unjirite ndimarore na ndimarugire na maikare uria kwagirire koguo kwa handabu niwe wagirirwo ni kumekira handabu riu ngomete ningi kindu thaa thita cio thukuru na no igwa ringi wathiurire thaa 5 akinjita ndiamwirire good night mwiranaga good night yes no nginya tungieranire good night riu no nginya githio murie do you want something else ke good night wagithie toro ndiamwirire tondu ni tunegenanirie ndakomari ngeigua hana can you go to bedroom and bring me internet connection ngithie ngimugirira ngioka ngigirira hari arutagira wira computer-ini metha-ini hari ikarite tondu ikarite dining-ini na ngimuconnectira ndacoka bedroom ri ningi ndahaica ririri ningi akinjita ati ndimirute hau ndaiga ndware kona-ini ingi na nie ngiruta na ngitwara ugicoka oriri ndahaica ndekunika ri akinjita ati twarie ungari ugiukira njiguito ndikugio ri kari ndu ndigukira agito uyu twinake Rose wire hano kire haraka muno muke twariririe riu acokia ndeto iria cia thimu twariririe horo wa thimu na rucio ri ni ngamutwara office ngimwira sawa riu araria kungia kanege na akaria kiarabu na nie ngiaria gikuyu riu uyu agitua guthie ri ngimwita ngite no nduthie tondu ria iroka ri hu nginya mucara wakwa nake agikoma tukingathia tuikara ngari mwire tukinjira atiriri ani we twende tugigithie agituthomera ngimwira wona ndacoka office ndigacoka guko
no agiciragia ni theru ofisi gutwariria tucoke ni ndari muhiu nginya ni ndahurite muiritu waku ruhi anjitite aggressive monkey na ni undu ndirona ni ara mistreat tutu tunini akera mwana acoke iguru amurehere mai ni ariganirwo ngimwira acoke riu kaka kanini kanjuririe ati who is the boss ngimwira boss ni mom and dad akinjira ati it's happening mom ni the boss is my mom akinjira aggressive monkey ni ngeriganirwo uria tukimenyerete kimuringa ruhiri nwa na hindi yo aciari me Egypt ni ndigeirwo muci nona riu haha ni kwahurwo thimu office warwa ni ndarwa ni ndoka ona magicoka ri macokire ni bomu ku ni gwikagio bomu muno na gikuo ni hindi yo niguo ndonire gikoragwo kihakuhi muno na andu tondu kwahuragwo mukiro ria wa bara twi mwena uyu ri inyu muonaga movie ithuri hindi yo tuonaga live object grasses cirathie iguru wona gitari turatathi riu koguo aya ni macoka madam ucio nake wa ofisi ri ari very understanding ni ajuririe niki giatuma ngimwira arajitire aggressive monkey na ni kumugania ndiramukanagia kuhura twana tutu tunini akinjira ndukana kiruwe tutiruaga you know riu ni twoirwo in short tugicokio office na twacokio office ri mutumia ucio ni ajuririe mwene wa office ngimwira reke ngwire ni ngo wajethera nyumba ujethere nyumba ndira mind wira uria nguruta if I have to work like a donkey I will as long as they respect me ni ndagetheirwo kamuci kari kandu akuru niyo ndaroraga na muthuri ari murwaru diabetic riu ni ku freedom ni ku ndakimioneire hindi no uraria uku muci ukimenya ciana ihana ati ni uratuma kanyamu ndio ndi mutumie muno no riu ni ndakirire ngicanduka ngiona handu ha gutuma musara wothe watuma mbeca ciothe o mweri ri riu ndatuma mweri uyu ngarugiriria mweri uria ndiramenya ni kurahingurwo thukuru hau niho ngwikira school fees na irio na ki ucio ngatuma mweri umwe na nuthu ici ngaiga riu twi haha ri riu guku ndanthie nyumba ino njega ri ni ndahura thimu muci ku ni maheire tondu ni merirwo kuria ndiroimire ni undu wa kumwo thimu ku ndagurirwo thimu ngigurirwo raini na kandi he kandi tuguragirwo credit ya scratch wekira landline ukahura nayo then ni majitikagiria nyume nja guthi kuhura buthine then riu ni makenaga kuigua ndina ciana muci ndirarora mukimatania nao tukinyitana wega ningĩ ku kwendaga gwathika wero hiuha wero yela thi henya we riu ni ndakiruta wira wega riu wokire gukianjia guthuka ukumira kuo riri ucoke Kenya ngioka riu hau niho turorete nigetha njuke hindi yo riu ndiagikara 2014 ndi 2015 in fact ona ni ndaya merite ni turari new contract ndionaga he bata wa kuinuka tondu nyumba ngiona nyumba njega teno na ina nginya tips ciana ciake ci Europe ki meguikia kanyamu ni wena tips njega kou no agikara maica mega fio ndingihenania njuge ni ndaikarite uru andu a government ande mahiuhaga mwiri kou yuko yene ate mwekaga tondu kire mundu mugima reke ngwire undu wothe ri ni hakiri ni hakiri na waganu waku hari ukinyite andu a government ni murathikiriria na hari waganu waku ukinyite riu taru he kesi ingi yari ya muiritu wari na cucumber kia arwarite ni cucumber sindio gwithondeka kwirigita na kahari ria rakerio ni uhoro ucio kari gukio kahinga matu uri kudipendaga nawe na hakiri ciaku uri uguset your mind gutiri wa kwina irio njega kumurare gutie na maundu maingi irio ciothe gutiri kindu ndahingagirwo ugukira ri guku riu haria hokire ni ndoka ri
nĩ kwanjia nĩ ndĩratũma mbia my cousin akĩhũrĩra thimũ mũthenya ũmwe arakarĩte mũno akĩnjũria Hana wathire gĩcagi manjĩtaga Hana wathire gũthũkũmĩra ciana karĩ ciana irĩkũ ũthũkũmagĩra ciana cie gũkũ wiki ng'ima gĩcagi matathiaga thukuru nĩkĩ kĩoko gĩkĩhiũha ngĩikũrũka stairs ona ndiendire gũtũmĩra lift gĩthiĩ ngĩhũra thimũ kamũnyaka ũrĩa ndarĩ naguo nĩ ndakuĩte gathimũ gaka ka 1200 ko ndatumagĩra before then ndĩnako kena contact ciothe koguo ngĩhũrĩra the head teacher wa kũrĩa ciana ciathomaga mena thirĩ wĩigana atĩa niĩ ndirĩ thirĩ niĩ hakwa ngĩmenya rĩ tondũ gĩtũmaga mbeca ciothe yes rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩha kwanza tondũ my sister nĩwe wĩ mũciĩ na ciana ciakwa rĩ koguo ndĩrarĩha school fees cia ciana ithatũ nginya yake ya gaka rĩu ka my sister tondũ nĩwe ũkĩrĩ mũciĩ nĩwe ũrarora mwana kuguo nake karathoma wega yes rĩu ngĩĩra hau nĩ tũkĩĩra rĩu nĩ hokire ngĩkĩrwo ti kũrĩhe na ũrĩa ciana cihana arimũ nĩ mayeragwo matikanjĩre ũrĩa ciana cikarĩte na mami nĩ aregaga tondũ nĩ ndagũrĩte nginya thimũ no mami ndaneire ciana tondũ ndamwĩra nĩ ndĩrenda nĩgetha tũkaria nao kũu we ndwaragia na ciana ciaku ndiaragia na ingĩendire kwaria nao rĩ nĩ njethe thimũ ningĩ kwĩ neighbor na ngĩgakinya nĩgu nĩ kwĩta neighbor rĩ atwarire ciana thimũ rĩ ona tiga credit rĩu nĩ haha ndaiguĩra ciana itirarĩhĩrwo thukuru ngĩenda rĩu neighbor andwarire thimũ mũciĩ nĩgetha njarie mũciĩ mũthenya ũmwe hwaĩ-inĩ rĩ ndakoretwo ndatũma mbia ta Monday like 30,000 ũtũmagĩra mamu wanyu yes ndatũmagĩra mami ndatũmĩte like 30,000 harĩ na cia na bill ingĩ ciarĩ hau tondũ nĩ ndonaga hena bill ndikana kwarĩ gĩthiko-inĩ kana kwarĩ kĩ ndatũma rĩ harĩa ndaigire thimũ ĩtwarwo mũciĩ rĩ ngĩhũra thimũ my sister akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndaimĩra hĩndĩ ĩyo nĩ thaa ĩmwe cia ũtukũ time ya kũrĩa na ya Kenya ciathiaga ũndũ ũmwe nyumĩrĩte o na baraĩ ndathiĩ kũhang'a gĩa kũrĩa na nĩ thaa ĩmwe wathiĩ kũhang'ako gĩa kũrĩa na Monday nĩ ndĩratũmĩte mbia na mũtikũmenya nĩ kũrarĩo Monday kwanza nĩ ndũmĩte mbia kaĩ mũkũrũ eko atĩ Mombatha mathi nĩ yathire Mombatha inyuĩ mwĩkũ Mombatha rĩu nona nĩ ndanjia kuona haha rĩu ciana nginya citirarĩ ũrĩa kwagĩrĩire ningĩ ndakira ndameciria rĩ ndahũra rĩ ndramanyita rĩu ndatũmagĩra neighbor ndwarĩra thimũ ona gũkũ gũtirĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo rĩngĩ nĩ thaa 2 cia ũtukũ nĩ ciana theri gũtirĩ mũndũ tũgakĩaria nao rĩu hau nĩ nderire mwarimũ ngĩra mwarimũ ngwendaga ũndeithie atĩrĩrĩ school fees ndĩrĩ gũtũmagĩra direct na tondũ nĩ mũrugaga ranji rĩ na thaa 4 nĩ mũheaga ciana ũcũrũ rĩ please ndagũthaitha ciana ciakwa hwaĩ-inĩ makĩinũka iria cigũtigarĩte thukuru rĩ maheagĩre na mwarimũ nĩ akĩndoreire ciana gũgĩkinya handũ rĩu nĩgetha njoke nyinũke rĩu nona nĩ twabangana na mwarimũ ningĩ mamu wanyu nĩ ũkũmũria Mombatha kĩ kana kĩ we tũkũreha na igũrũ thimũ-inĩ harĩa gĩakanĩra gĩgakana na rĩu rĩngĩ rĩu nĩ egũkĩaga kuoya kana akamĩhihinya wagĩtigwo hatirĩ ũndũ ũngĩka haha ndoka itaninĩte wiki rĩ mami nĩ endirie indo ciakwa TV ufa kĩ nĩ endirie na meko na ndimenye rĩu nĩ twoka nĩ ndaikara rĩu ciana nĩ ciaikara ũguo twabangana na mwarimũ ngĩmwĩra please kũu kwĩna mathĩna kumbe kwĩ hĩndĩ ĩmwe megũkora gũtirĩ mũndũ magathiĩ kũrarĩrĩra kwene mamu wanyu athire kũ ndarĩ kuo na nĩ ũtukũ sister yaku rĩu kwanza hĩndĩ ĩyo rĩ megithunguri maraikara he handũ endagia nduka mami ena nduka rĩu koguo ciana ciakorwo na nĩ nduka-inĩ na nĩ kũhinge rĩ mathire angagwa kana kamwe mũtumia ũcio arutire wĩra mũnene akĩmahũrĩra nguo akĩmahe irio rũciũ kĩroko na akĩmapakĩra
kundu njugaga nĩ ngathi gũcokia ngatho na ũkanjĩta ngũtware nĩma akĩmapakĩra akĩmatwara rĩu nduka-inĩ nĩgetha moywo nĩ ngari mathiĩ thukuru. Na mamu wanyu matirakĩa matirĩ na ũhoro wa ciana ciaku rĩu no maingĩ ndũraheo wĩ kũu ndona ndũkĩrĩ Kenya one rĩu maingĩ ngũka kũmenya ndacoka. Rĩu haha rĩ nĩ gwakinya me gĩcagi rĩu nĩ mathiĩ gĩcagi na nĩ gĩtiribu kĩa Butha. Hĩndĩ ĩyo mami rĩ andĩkĩte Mũbaruya kijana kijana ĩno tiwe gĩtigĩirwo nginya ciana Mũbaruya rĩ Kĩmani akĩrwo atĩrĩrĩ my son nĩ Mũbaruya akinya kiugo anyite kĩhwang'wa ainamie matue Butha. Ũyũ magucia na thĩ matua rĩ makĩriganĩrwo kwĩ mũndũ ũkũnyitĩte makĩrekia koguo kĩamuoire igũrũ mwana agĩikio igũrũ akĩgũithio thĩ mwana oinĩka kwĩ mũndũ gaka kanini rĩ na Ngai arathimage kana kau tondũ ke hakiri nyingĩ anyway ciana ciakwa ci hakiri no Ngai amateithagie mũno kagĩteng'era gũkora tata sister ya baba akĩmwĩra cũcũ Kĩmani ameanguka na hajamuka kuja msaidie nao mekũrĩa rĩ nginya mbu mukaire akaire rĩ njĩragwo nginya arĩa maĩ mũrĩmo ũrĩa rĩ tondũ nĩ maiguire tibu ya kawaida. Rĩu koguo tata nĩ akoretwo igua na nĩ gũka maro tata magĩkĩoya mwana manĩ maramenya nĩ munĩku magĩkĩmũcenjia agwa irima ng'ombe kiugo gĩtikoragwo mũico gĩkorogetwo rĩ he irima rĩrĩa gĩcoro kĩingĩraga na haha hena ihiga ihiga nĩrĩo rĩa mũbunja rĩa abunjwo hip bone na kĩero nĩkĩainĩka thai agĩkĩoywo agĩtwarwo tata rĩ nĩ matiragĩ panic nĩ ũrĩa araiga mbu nĩ mamũcenjia mũbuto tondũ mandagĩthiĩ na gĩcoro makĩmũikarĩria nduthi rĩ MCA wa hĩndĩ ĩyo rĩ akĩona arĩ na ngari onake Ngai amũrathime tondũ ciana ciakwa ciaroragwo nĩ andũ a itũra akĩmũtwara thibitarĩ health center agĩkorwo nĩ munĩku agĩathana hĩndĩ mamu wanyu mekũ mami angĩ Naikuru mamu wanyu atũra mama safari Naikuru Mombatha mũndũ ũngĩrĩkia wĩra waku ũngĩrera nawe ũrĩkie maku rĩ na mũthee nĩ ahurũkire rĩ we tembea Kenya bũrũri na niĩ nĩ njuga ona niĩ ndĩ mũceri bũrũri mũno nĩ nyendaga kumagara kuonanga bũrũri ũguo. Rĩu koguo mami ndarĩ kuo no my sister ũngĩ rĩ nĩ etwo na rĩu my brother agĩtonya ambulance magĩtwara mwana Kiambu nake ũyũ ũrĩa agĩkĩmabuata. Rĩu niĩ nĩgetha amenye rĩ niĩ ona gĩtonga gĩakwa gĩtiarĩ kuo kwarĩ wakati wa Ramadhan na nĩ ndaheagwo leave hĩndĩ ĩyo ya Ramadhan tũgacoka kũrĩa wabici tũgatwarwo kũrĩa tũgũikara for 1 month relax tondũ nake rĩu makĩoyagwo nĩ ciana ciao ndikwĩrire ciana ciao cinja wa bũrũri koguo nĩ andũ makamoya magathiĩ nao. Rĩu koguo niĩ ona matirĩ kuo ndirikanaga wega kwarĩ Thursday ngĩona cousin yakwa kwĩ andũ matoĩ kũheo andũ ũhoro rĩu nĩ twĩna kũrĩa nĩ waiguaga ng'ania nĩ ahurũka rĩu koguo niĩ ndonire message pole sana negakinya hau rĩu niĩ rĩ na gũcokia gũkũ tũcokagia na itherũ rĩ pole sana ngĩmũria atĩrĩrĩ pole sana nũ wakua kĩnjũria Ngai ndũiguĩte na hĩndĩ ĩyo menye ndarachati mũchati ya gũcokia agamba gũthiĩ ta 15 kana 20 minutes wetereire Ngai ndũiguĩte ngĩmũria kĩ mwana waku niĩ ndaigĩrĩra mbu igũrũ reke andũ maigue mbu kũu na gũtiugagwo mbu ona ta makanga nĩ mamenyerire maũndũ ona bomu cia ripukani ithuĩ twagambaga nĩ mamenyerete matiaragia asa makwanza makwĩraga drink water calm down oni mamenyerete vitu kwa ngata icio rĩu mamakire mũno. Rĩu baadaye rĩ nĩguo acokirie agĩũka online akĩnjĩra aca Kĩmani waku rĩ thibitarĩ
ngiona riu kwanza thibitari mundu akoraihu kuhingicagwo thibitari ngimenya riu guku ni nguinuka riu guku ni gwathuka na nona gitonga gitire ku no luckily enough macokaga gwi that Sunday riu koguo Madam Ragida ni okire ucio kuto ikaraga ni okire agikiheo story akijuria niki na agikimwira manjira mwane thibitari no ni ndakimikire extra mile ngihura thimu ngiaria na Fortune riu kana kanini gakwa tondu cio ndegukihenia na kijira Kimani alianguka kutoka juu ya mti akapelekwa hosi ngikigwa ni nda relax hanini ningiona twikarari ngihura thimu ekio yo ni my aunt me Kiambu akijira ehe ona kimundu kihaha muhe thimu mukiaria na mwana riu hau hakiri cia kwaigika tungieterera ugucoka gukari ugucoka kumana kuu ri kitonga gioka Sunday ndamuheirio horo na ngimwira abuke the next flight iriroka iria next akijira ruma kwiraga mbeca nigetha makuhingice ri makwiraga wirihire ngimwira ndire na thina na ngithie ngiuka kwanza ndokire na 800 mama kire muno marigagwo kai mundu yigaga mbia ngimuria how much agiso akidora akijira rucio ni ngathi gukumbukira ndege na akiriha nuthu na nie nuthu akijira ndingikurekereria urihe yothe uko ndarihire nuthu ko wikinya Wednesday wari guku ni uyu mundu wathire na ndege mundu ara na ndacoka nayo no kireke ngikwire ngicoka nianga ungiahutirio ngathioro hau niki ene muhinjire kotari yaku wari irio na nigo ciari nyingi no nderoragira nguku metha-ini ngarira ikarema niki ndaimagine ciana ciakwa itirari ndaimagine ko hindi imwe ndahurire ngirwo ati makimirwo mukimo wa marigo ma mutore na bebe nyumu na ni uratuma mbia kwanza riu ni urona mutore ugikima na bebe nyumu mumire wa irio icio riu ri woka hari guguthia atia tuguyuka nyingirite wodi ndiambire guthi muci ni mekumenya ni woka yes ndamerire ona makindunga ringi othe hakuhi andu othe ngitungwo kiuka hindi ni mekugeria riri gwikira ta marekira mwana tukuo twegega no ni urona mwikirwo wa nguo ici nguo ikire njega ino mwikirwo no uria wikiritwo ona githithikio kenyewe nikirakwira ti kwega nikirakwira murire ni muru na ngikiumiriria ngikiuga tondu nderire Ngai ni ndahoire muno ndire bano ngira Ngai undeithie tu ciana ciakwa ngacikora ci muoyo na ndacoka Kenya uhe undu uria ndiri gutungataga naguo ndukenda gucoka na kuu nginya ciana ikuri okay ni woka riu mucii ndacoka ni gucokerio ciuri imwe cia ciuri uroria riu ri mucokia no we wina ciuria no uracokia mathe nde gucokia asa kwanza hindi iyo ningi ri guguka kurure kuri mbere indo ni wendirie indo ni wekire atia indo na riu ngumenya baadaye ndire ndiramenya ona riu ndoka ndaingira wodi guku wodi ndina mbia pesa ciakwa ciri ndora ngimwira atiriri ke mami uthie unjigire na ici wona ciaga no ngutunye mutwe ukimwira uguo riu ndurakimwira tari na ithiru uthie unjigire mbeca ici agigithii naci ni reke ngwire hindi iyo ni ndakomire we ni watigwo thibitari ni ndoka ndaingira wodi ugikare na mwana waku na mwana ni tondu no na curitio kuguru ndengiohwo plaster tondu ni hip bone na thai ukoguo ni higo hetwo riu nginya ati umuhihe kioro hau ni ndakiuga riu ngioe murigo wako ndaigirira ciande no riu ni twakinyire tukiheo rutha mathi ni wamuneire ndora mathi na ndora ni arakihutika ni kuhuruka kana ni kuharuruka Mombasa ni arahe kohoro ona aroni atumia ni uri wanyita ndora ni uragiciona ni kumbe itwaretwo nginya bengi agithia giciga bengi agikiiga na gwikinya ati anga ni ciagarurwo mbeca ta cigana
Stiagete angiriciga ndona we tũbeca twarĩ twega tondu ndi haha ũguo rĩ ndaigua rĩu nginya ndamũhũrĩra twanegenania nĩ kwaga kũgũra irio rĩ ndagũrire nduthi ngĩmũtũmĩra 110 agũre nduthi nigetha igagĩkua $500 hĩndĩ cia kuwa $500 taũni na ngĩnengera mwanake warĩ taũni nigetha makaheo $500 ma irio cia o muthenya $500 ini akiri ciana ciakwa na niyo rethera rĩu koguo ndageretie maũndũ mothe na njĩra ciothe rĩu nĩ ndagĩũka mami akĩrĩ na ndora ibengi gwĩkinya nĩ kuma ngĩmwĩra mbia iria rĩ nĩcio ndĩrenda mbeca ciakwa nigetha ndĩhe bill yokaga almost 20k nigetha ndĩhe bill akĩanjĩrĩria karugano akĩnjĩra ireke thiĩ nĩ ngũka tũtirakĩhetwo rũtha nĩ rũcinĩ nĩ twatinda ndaroka ngĩona kaĩ haha gĩthũngũri karĩha ũgĩthiĩ we mwana kĩamba wĩkare hau nĩkethi mũciĩ ngĩkĩra ngari ngĩanjia gũthiĩ kũheo tũrũgano mũndũ wa mbere ndahũrĩire my cousin ngĩmwĩra mami tũrũgano tu arahe atige ngĩcoka ngĩkora cũcũ arakwĩra atĩa mbia ciĩkwo mbia gũtirĩ ciĩkwo matũmĩrire anga nĩgũrire ng'ombe anga na my sister nĩamũgũrĩire kĩ anga nĩgwĩkirwo atĩa gũtirĩ kĩohiũhe Ngai nĩ kũria gwakana hĩndĩ ĩyo no ngĩahũririe no horeke ngĩkora cũcũ ngĩmwĩra niĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ arehe mbia ngarĩhe mbia niĩ ndirenda mũndũ andĩhĩre na ndirenda ũteithio kwĩ mũndũ arehe mbeca ciakwa ngarĩhe mwana nĩ party ya mbeca icio imwe nĩ cũcũ warutire sorry to say party ya mbeca imwe icio tondu mbeca ciaku nĩ makĩhũthĩrire nĩ ithire kanigũririe anga nginya ng'ombe agũraga ng'ombe nĩkĩ negwekwo atĩ anga mena my sister nĩ ndiũĩ anga monete ta tũgũtũra Kiambu akĩonjorithie we nĩwe wĩna hakiri cia kuonjorithia we ndũrĩ ũndũ ũngĩmenya na mbia nĩ mũkuma thibitarĩ rĩu nĩ tuoima mathĩna maku nĩ mambĩrĩria hau rĩu mathĩna manjĩrĩria hau no reke ngwĩre nĩguo kiri ũndũ no wanjokeirie hakuhĩ 80 nĩ yahani na nĩ twaikarire thĩ gũcicirĩra tondũ nginya ona akiugire atĩrĩrĩ ndimũtũmagĩra mbia akariganĩrwo nginya rĩthiti cia Western Union ndĩnacio ciothe rĩu tũikarire kwa my cousin thĩ nyũmba ngĩmoria ici ndũmagĩra ongorwo tiwe ndũmagĩra rĩu koguo nĩ wona nĩ mamu wanyu ũrĩa ũgũciarĩte reke njuge ũnderete nginyagia ngakinya ũguo ndĩ na maũthĩ nĩ tũhanaine tondũ kwĩ handũ harakinyire araiga we ndaciarĩte nĩkĩo gĩatũma njoki ũguo rĩu nĩ twacira na gwakĩoneka mbeca nĩ ndekĩte atĩa nĩ ndamũtũmĩire gwĩkinya rĩu nĩ indo ndĩrenda nĩgetha ndĩkĩikarie na ciana ciakwa gũtirĩ indo nĩendirie my brother nĩho kũnjĩrĩra ona wathiĩ wiki ya mbere ndĩathirire atendete indo itagĩrĩ cũcũ agĩkĩnjĩra tiga na ũhoro nĩ nyũkwa cũcũ nĩ ũndũ wa kũndera rĩ ũkĩmũthikĩrĩria nĩ ndaiguaga anyway ũngĩendire kũhe ũhoro njigue nĩ cũcũ na my cousin tondũ my cousin nĩ nyonaga nĩ apurĩire party nene mũno ndĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ teenager anyway nĩingĩekire maũndũ kana nyũnũhwo nĩ andũ no nĩ arũgamire nani rĩu koguo ũcio nake nĩ thikagĩrĩria mũno ona ingĩmũhĩtĩria kana we mwenyewe ahĩtĩrio na ũmũthĩ ũyũ thiaga ndaikaranga na ndingĩnina mathaa merĩ ngamwandĩkĩra ka message sorry nigetha ũhoro ũcio witũ nake gũkorwo kũrĩ kwega rĩu nĩ ũkuma kũu nĩ tuoka nake rĩ agĩkorwo nĩ arahingũra thukuru nĩ anjĩtie rĩu ndĩna kũrĩa nĩ anjĩraga ũkaĩ wĩra ũyũ rĩ nĩ ũkwenda mũndũ tawe nĩ arĩ kana koragwo na mawathe na nĩ ndakuĩte na nĩ ndĩmũkendete mũno ndatũrĩte Kenyatta na ndathiaga thikũ ici nĩ nginya andũ kũu wanyonaga na bairo kanjĩra ndĩnaci ũngĩanjũririe nĩ kũrenda gũthiĩ Kenyatta nĩ ngũkwĩrĩra karĩ na mawathe nĩ ndagatwara physiotherapy occupation ENT for 5 good years nginya harĩa tigona 5 it's more tondũ nginya nĩ harĩa ndokire kũhikĩra rĩ na bado nĩ ndaimaga kũrĩa ngokanga mũkua ngamũtwarĩra tondũ nake mũtumia akĩrĩ wĩra na mũthurie wĩra
Riu akinjira ihi ni twanjirie thukuru ya ciana ici. Riu koguo no uke wira uyu ni mwega nawe. Ni ngukuriha uria urihagwo ku. Ngikiona ni wega. Ni ukuriha? Ngiuka. Ndoka riu ndikire na matumaini gwe kundu ndirathi. Ngioka ngingira na ngingira wira. Na kiamba ni host like almost a month. A month or two. No riu ningi ndirio guku ri na ni twanjiriria wira. Na wira ni anjiguithia. Ene mawira make turutaga because it's a call. Ti bia. Ni anjiguithia ihi ona gutire na wira ciana citiekite atia ki riu koguo ri we ureke nyambe ngurihage 10,000 kamira wira wakura ri no ngakuongerera ki musara ningire uyu ni uria thukuru igugikura ngikimwira ni sawa ndina uhoro na ngikiingira ndi guku ri ni ndoka ni ndagurira ciana uniform maria mucie ni third town na giki ni uria kiramisite thukuru ri giacuhia ndina guthekia cukuru ni amenya mwana ni arainikite na nie ni ndoka riu ni inuka mucie nie ni ndathie wira cukuru igicanga mbia makirehe marehaga surprise ni yake ni surprise ilio kabisa sioka cigitigirwo my sister ona ndururu ndeo kwira ni cionka na ngirwo ni cionka no nie nginya ona ndururu ndiahutirie no amenyete ni cigana riu ri ndiamenyete na citingitarwo no na wareherwo ni thukuru na ndungithie kuria murandeherete mbeca cigana na ni cia kinya mucie kuria mwana akiri na nyina githi ndegukinengerwo cia mukirirwo ni my sister kinjira ihi ona turataraga na kimani na tukona anga ni 9,000 anga 1,000 kimenya hau harirwo 9,000 ni nyingi na ngikiuga haithuru riu ndamoririe atiriri ona kwaga maundu mothe ri kuraga nginya mpesa munginjikirira mbia icio na mpesa ningire ni mwaciamukira cikurehagwo ni undu wa kimani no urandihithirie biro thibitari na nie ndikoro na rugano cigithii uguo ciorira uguo haya na ngihurukira itondu ni ciatuikanga mami ni aneirwo ihe ona mami to amunengera menya ciakinya he mathe ni uguo ni uguo iyo ni njuranago riu ri ugucoka mukuhitanira na mathe kuri thutha ucio riu ni ndoka ni ndoya ciana ciaku ni wacioya ni ndacioya ni twacoka Githurai ni tuikara twaruta wira kuria muthenya umwe ri tukiuma hau tiho ambire ni kuni kwa sare mbere ria mbere akini kwa sare my sister na my brother makirwa ni marwangaga anga ni mararwira iria anga ni marwira ki ru muthenya ucio ri anga ni ciana ni ciarira my brother agiuka akigirira my sister kahio ha ni ngihurirwo thimu ehe ona kimanire ni arathecire na ngingo kahio nditoro ni madara thukire ndie thambire ngigithie ngigikora ti handu hathece no ni hena harahutitio hena kanyamu haha ni tugithie tugikara tondu baba itu agiuka gukua ri ni mweri ucio akuire ri aikarire after gutwita na twariria ri ni gwa acokirie agikwa after 1 month ruko ni ni njiguaga eko ya maundu maria mothe baba atwirire ngimwira atiriri riu ri baba atwirire atiriri we na niwe kihiri matire marwa na muru wa nyina matire maikania guoko na muru wa nyina ithuĩ ni ithuĩ aturarwa na tugikirwo uhoro wa haro ciki atia cithire ruko ni ndari no nduria ukumera ngira my sister atiriri ihi ni tume borithi tukingira handu tondu matwanite borithi ni tume ii riu nona ni agithire ku report na ndamakora my sister ciakwa igiri ngimera ni tuthii haria tunywe cai nyina tugithie tukinywa cai ngimera aca inyo na mwathie kuria ri ingirai ku we wandikirwo marua maku uruge irio ciaku na wikare na maundu maku na mutikaranirie nake Kimani andikirwo make eke maundu make na mutikaranirie uri ugacogotha ngiru nu ogeka atia na nie ngigitua niguo twatiganirira ni ndathie ri ndeto ni ndacokire kuigwa my brother Eromade mami akinjitia taito
no wa munyitithia my sister taki munyitithia rukogo na twaria ri gutiri undu mekire sorry no mathire na mbere na haro na gugithitangana riu nie ri mami akinjitia taito ndoka ri mami anete taito cia handu agurite na ya gwitu mucii akinjira o my brother ucio niwe wenda gucia anga ni aratuite akageka atia kuhaicira nyumba iguru na ingikimuigira akinjitia na aranjitia ndi thukuru na gutire na mwarimu ungi kwanza hindi ndari wika na no ni ndereba ya ciana ici ni ndimacoka kumainukia hwaini ngimwira ona hari itoi ri it is impossible tondu taito irathoma George Karanja Kimani no rio thitangitwo ri ni mwana wa Karanja na muthitangani ri ni mwana wa Karanja koguo taito ni aweri ndingi marugamirira kijira hehe waigwa ndukuneana ngimwira akijira my nephew okay agire ni ngihuneana taito uria yakinyire moko-ini ma my sister ri ndioi murari wakwa turengure tungigutari uhoro igie Prometo Sacco aria makoretwo magigwakira nyumba umuthi imwe kwa imwe ndagutwara thiini wa itura ria Kahawa West kuria marakorwo magiaka ino ni nyumba Prometo marutite kuma thi nginya karugamo ino ni nyumba ya ngorofa igiri iria marakorwo magiakira mwene nigetha ime gwa gukombora aingire gwake ndiamenya kana hiwi hau uguo na wina kieya na no wende gukorwo ugiakirwo woka gwa Prometo wiro citura uhuthie na njira nene muno na njira ya gugwakira we uturihage oro kahora guku ndugamite toguo urakorwo kiona ni nyumba irathie na mbere ni kurikira mwene arokire gwa Prometo oka gwa Prometo aramere na kieya aramera nyumba iria endaga maramwakira nyumba thutha wa kahinda gatari kunene owe kuma nyumba-ini ya gukombora aingire gwake na nikio turakura hi wewe na kieya hingo ciothe ngwiraga atiriri gutiri kindu rarus giki ni kia mwene nyumba yake toke-ini kia mwene kugo gitiri kindu rarus etekera kwani na Prometo kwatukira 0729 506 506 magwakire mucii uthie gwaku utigage gukombora mami atwarire kwi Susu Ndeto akiuga ona ninie ndiratwarire Kimanike borithi na ndetio taito ri ngirega nayo Susu reke andakarire ni maica makwa mothe miaka iria yothe tuturite ndari akurakarira tutire ndarakarirwo ni Susu ni ndonire Susu emurakaru akiguthaga nguo ni ngiona riu ona ndiaririe ndamwiroreirie uguo nginya ona nyumba ndingirire ngimwirorera kinegena akirikia ngiumagara na tondu kwa hingo ni etagia ciana ciakwa muno ri akiona alafu ndari muinukio wikendi ni ndathia gwa Susu akiona ndirathi ngicoka ngihurira mami ngimwira atirire nginyagia na hau ri ni mutikonu mabure Susu heagia irumi citariho ni ona cukura ni ituraga sorry to use that word tondu no niguo ndamwirire ona cukura itiri andu ao na ni ndaamua gwikara itari andu itu ndere ciana ciakwa na ndikwenda maundu manyu ngwiciria githi kwira Susu ri thia kwira Susu na version ingi nigetha Susu igi undu ungi muroru gukira ucio no Susu akiuhiga akinjita ni riria ndathire mamu anyu hana atia ni muiru ngimwira atiri Susu akiuhiga akinjita akinjira tondu ona riria insistire ciana ithiiri thukuru nona ni magithia trip riu mathiriite thukuru wiki imwe nigetha metere class 8 mathia Mombasa na mathiaga for 1 week magacoka riu magagicoka tugaikara nao wiki imwe ngimwira Susu ni ona ciana ndire ndiraciona no moka ri ni ngumato riria mokire ri twari na kiama muci ruku kwa dad kwari mweri 4 ndirikanaga muno ndamatumire na nduthi mathie Susu riu hau ni hwanjiriire o make sure ni woka wire na ikiarakarire na amenye ni ndarakara ri kana we ahitirie ri anjita mamu ogithie ngigekinyia ni ona uria mundu etagirira mundu ikarire gitiri hindi riu ni murwaru ni oimurire na ndaimaga muno akinjira reke ngwire ni ndingienda kuigwa he undu ngiuka o ndakarire kana ngurakarie ati kana nume ciana ici riu agikinjira Migero ndimwitaga ndagika imwe akahe maĩ utuku
ndakomaga araraga thikiriirie agikinjira murathimwo ki na cucu tugitheranira ngimwira cucu githikiriirie rugano uria rwari kimuhe rugano na cucu agikiona hatiri undu ingiekire ona gutiri undu ingiekire tondu ndigitiga ciana thukuru nigetha ndimurehere taito na gugikara uguo na nie ni nderite mami kwanza nginya kindu ta taito gitinenganagiririo iyo nie ni twagikara no igwa hau ni abani kwasa iyo that was 2018 ni ani kwasa na ngikira riri rita ringiri cucu ni oka ni apasi cucu apasiri na twathika ithu twathie kiamari kiama thia cousins kogo kiari kia cousin umwe gicagi twathie gicagi ri tondu riu gutikiri na gwa cucu turathie kuhitukirira ri no nginya tukiamikire sure ni twathie gwi cucu cucu ndari kuo ri tukuhitukirira ko wanyu tukiingira gwitu ni uria tuingiraga nyumba uguo ri tuingirire turiana me and cousin ithatu mami ona ndarekire tuikarire giti ni arekirie kihundu ithuothe tukiamba kurorana ati no amenya Faulu na nyukwa na my aunt marari gwicuguo kumwira mugai ni mukomaga na hana mugai no ni uyu underete cousin yakwa nawe nani rima mwanyu ni igate cucu wanyu ni reragwo ni mukomaga na cousin yaku ni one of my cousin na my aunt aunti nyina wa uyu na hindi yo rutu ingira nyumba ri tuyo cousin yakwa mutumia wake na cousin ungi murugamite uguo ndeto ni ciarekanio riu ciarekanio uyu ni mutumia no uyu ni muthuri na nie no riu mutumia ucio ekwamba kuigua atia ni aguruke ngoma ona twambire go play cam no ni ndamerie no tondu nie mundu anyonaga ngirite uguo in fact before then ri ndirakoragwo yani no unjire undu ngakwirorera tu ngaiga sawa riu wekirite mamu wanyu aigo uguo niki ni ndamwirire tiga uguo mugaga ni nguria mundu kiuria ona nginya tata ucio ni ngoka kumuria of which ndiahotire guthie kuria tata ni njiguaga no haritu ngithi kumuria na ngumwanjia atia but my cousin ucio weragwo ni athiite kuga uguo ri ni ndamuririe twi hau 2019 ni yo ri I think ni 2019 to 2000 ni tukurwa na my cousin ucio twina party uriku uyu wera mukomaga nake ni mutumia wake ni tukurwa na mutumia ucio na hindi yo ri tuturite like sisters na mamu wanyu ni wathondeka bare no riu tiga uguo riu maturagwo nginya my cousin ahete ngari ngaikara nayo riu koguo ni maraigua oru kai mamu wanyu atarenda uthereme oi ngai riu oiga atia eke ngwire ni handu haritu ni akiuga uguo ni tuoka ni twanyitana na cousin yakwa na tukunyitanira riri tondu ni anjira uguo anjirire ni hana reke ngwire guku ni gwakwa no igwa guku ni gwakwa kimuria cousin yaku agicoka agikinjika atia kihana te kuhutia mutwe ni twaruire na tugiteithurano hindi turarwa kwina event aibu kwina ciana citu na ageni megukite na my cousin mae ni twanyitana iyo ni haro ya mbere no gitumi mamu wanyu ni mami koguo ni ndathi riu githe nginya wira uria mendaga nyumeri matuire me against ni gukorwo kuu wira tondu maigaga ni ndumagirwo ni ndiratumirwo tu amenye nigetha thukie no ahuthire story undu to cio na tugikihitania of which twahitanirie we are mature turacoka reconcile tuko sawa sasa riu ningi githe ndakiuga uguo ni twagithukania naye twaikara na ni ngikianjiriria riu gukiikaria ndirathie wira ndaikara riu ino corona ni twaikara ndaiga atiriri hena beste muiritu ungi murata wakwa tukirana tukomberuni twanjiririe Uber
tugigikomba karoni hindi ni 2020 tugigikomba karoni of which and my account na kiria no kuri harugi tutirakiri haithuothe haya no kugura Uber tukugura nginya ngari na ngari tuneane kwa Uber na yamba ya ruta haria ndamiteirie ri ni kuona ru corona ru githi agiuka na gwa kihingo ni asama ru mawira ni mathira in fact mwanake ucio ndamurekeire 15,000 ngimwira ungikana thii wone ri ni sawa ni ukandehera no wirehe ngari hatiri bata wikare na ngari na ndurarehe mbia ni toikara uguo ru haha yoka ya Samira ri ni ona ni hindi yo ri ni ndoete bado na marua no ngona wira mwingire uroneka utuku rukoguo muthenya ni ngutinda ndi online na kio yo akoya ngari hwaini ru riri okire ningi mwanake ongi agiuka kinjira ndimurekerie ngari yothe ru ngigicoka bara in short wewe utuika driver ri ndacoka bara ri ngithe ciana citiagiuka muci ru haha ni ndirona atiriri ni ndirathi hindi yo nithu ni twambite gukoma gicoka ngirwo boat ni iraheana marua ukahota gukira magukira gutiari na restrictions ngikiheo marua ma boat ru ngiona ingithie nyitukio ri kurehera nginya ciana ni gicagi ciana ngigituma gicagi hindi yo ri first born ri ni agimara 2019 ri bado ndiri no rituria my brother ngumuhe ndegwa na njohi ngetha akihe mwana irua na akimuhe irua na after irua gugikorwo na party maundu magithie wega hau naho ndirikane ndikae kuriganirwo mami akihe mburi ya ithinjwo mwana ni agimara ni twarire mburi yake so koguo ni ona ni tuthiete wega riu tutiagiuka mwaka uyu wa ngoma ndiwitaga wa ngoma mwaka uriku wa 2020 hau niho hena uhoro hau niho hena maundu mothe hau niho ngoma riu anjerera na cera fiu enui ndaconokire tondu mahe handu mundu ni ngoma kwi handu athiaga humbirite aukire uguo riu ri ni ndakiuga ndware ciana gicagi no but my son ni aranjira atiriri mama mimi sitaki kwenda ucha na ni ndirenda kumonia atiriri tondu haria ni mamenirwo ni ndirenda kumonia acio no andu anyu na kuu ni kuo kwanyu alafu baba igirite atiriri kwa hingo ri ciana ikamikaga shua ni cioka ku ikanegena tondu hindi yo mami ikara Nairobi baba gicagi rukuguo guku ni gukiru riu no riria moka ri ni maranegena na mucio koneka ri na ciana rukuguo ni meka ni nyenda ku make sure ni meka atia ni maranga ku ngemwira munaenda ni mimi nimesema kumbe no ngoma urathamaka kidrop ciana gicagi na toikara ino July ri ni urio thiaga uguo kururia bagi ithanduku uyu witi mwanake ngoni akirorera nyamu ino ni heu niho megukinyitira no njikaga uguo kwa welfare yao ngikiururia bagi ngithii ngikora kanyamu athondekaga ni muthondeki tuindo muno riu ni athondekete ka diary na kaiga how school is boring, he has no friends, muratoria wari wake athire Mombasa, school is boring, he want to be an artist. Kanyamu kau ni ndaiguire kahehenja uria ndirutanagiria ngihurira murato omwe artist na koragwo ena thukuru ya DJ ngimuhurira ngimwira atiriri ndakora maisani andikite ka undu kahana ona please no umwaririe umwire ona agituikaga artist no athome na tumu engage no ndu ongo ni guitar piano tumu engage undu wa ati no arika ma artist make na agithoma na athome akijira thiugoka Wednesday ruko ni kwe mandiri ngithie gicagi ndathi gicagi ri na ngikua mwana uyu munini ri ari na protein
oka muciĩ nĩ gũkĩnyua iria mũno rĩ akĩgĩa na protein no fuichi nĩ ambĩte akaheo ndawa cia mbere cikaga kũreact. So rĩrĩa ndathire gĩcagi Monday no rĩ ngĩkora my niece ngĩkahe mbia ndiĩ ndigũkora mami ngĩkahe mbia ngĩkera rũciũ rĩ ũkarokia Fortune harĩa ha thirikari athondekwo manyamũ marĩkũ maya na ngĩtiga mbia na ngĩkuo ũyũ tondũ Tuesday ndarĩ na client rĩu nĩgetha Wednesday mũgĩtware artist akarĩrio ndamũkua rĩ mami angagĩciria he ũndũ Kĩmani gũka kũnje nĩ tondũ nginya ngĩkuire mwana ũmwe ndatiga ũyũ ũngĩ na ũcio ti mũtugo wakwa ngĩhũrĩrwo thimũ hello ũhoro gũtirĩ na ũru ngĩkĩmwĩra niĩ njũkire ndakora ndũrĩ kuo ndaima na ndoya Kĩmani na rĩu rĩ ona ndekũreka ndĩmũhe ũhoro rĩu rĩ ũkĩmũtware thibitarĩ akarorwo na kũu thutha. I was like akarorwo na kũu thutha kĩ ngĩmũria kĩ ndĩmũtwarire thibitarĩ ndĩramũtwarire thibitarĩ nĩ ũndũ wa maronda mau menamo rĩu aranyitithania protein ĩrĩa ĩna Fortune nĩ ũndũ wa nyamũ mau enamo na arorwo na kũu thutha ngĩmũria atĩrĩrĩ protein na thutha rĩ cirokanĩra kũ ũmũtware ũguo nĩguo gũkĩrĩ na arerirwo ena ironda niĩ hakiri ciakwa ikĩhiũka rĩmwe hĩndĩ ĩyo nĩ mwarĩtie na mũrũguo nĩ ũramũria ũndũ no na rĩu nĩ tuoka tũikara tũ relax nĩ mũraria wega nake na ndarakwĩra ũndũ nasa no but nĩ ũrona ndarĩ sawa he is not himself nĩ he ũndũ achatĩte off niĩ hakiri ciakwa cikĩhiũka rĩmwe ngĩta Kĩmani ngĩmũria nĩ ũgũrũki wa sodomizing mwanjĩtie tondũ ironda ngĩkĩruta na thutha arutĩte ko akĩnjĩra mam niĩ na ngĩmenya akoragwo na ũndũ arumaga kĩromo agacoka ageka ndanjaragĩria na that is kuma rĩrĩa akĩgimarire nĩkĩo Gĩkũyũ mwagimara na nĩ mũhĩtagia nĩ kwĩra ciana itikarie na manyina tondũ rĩu korwo nĩ twakĩarĩtie nĩ akĩnyumbũrĩire kana rĩu nĩ ũkũmũria nĩ atĩa ndamũria rĩ ndetĩkĩrire na ngĩhũra rĩngĩ thimũ ngĩhũrĩra mami ngĩmũria atĩrĩrĩ ũngĩgakinya nĩ kũmũtwara thukuru thibitarĩ rĩ tena ũramũtwara akarorwo na thutha rĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ muoyo kana ndĩ mũkuo kaĩ ciana ici itarĩ nyina kĩnjĩra rĩu rĩ nĩ ndagĩkwĩra thiĩ ũmũcekithie ũguo nĩguo kũrĩ no na rĩu arabu rĩu nĩ ndarakũhe ũhoro nĩ kũrarorĩra ũhoro na arabu nĩ ndarakara ngĩgĩtinia thimũ na ndoria ũyũ nake rĩ akĩaga kũnjĩra na ngĩgĩkira Tuesday gĩkinya ngĩthi kũrĩa ndathiaga Wednesday ithuĩ acio gũthiĩ rĩ naguo maũndũ rĩ ngĩkora etoro araire online arokĩra ũgwĩka atĩa tũgĩthiĩ lunch na mwana wakwa ongĩenda rĩrĩ ahe ũhoro ngĩmũria kũrathiĩ atĩa cure kwani mũnakangaji rĩu tondũ ona ngĩciria ironda na gũkũ thutha kũhũrwo kana kĩ ũndũ ngĩrwo atĩ na ironda na thutha nĩ kũhũrwo na ti mwana kĩo ũkĩmwĩra ũkĩrore nĩ mũndũ mũgima nĩ mũgima rĩu arabu nĩ join form 1 is a boarding school rĩu koguo rĩu niĩ hakiri ciakwa cianjĩrire atĩrĩrĩ ũgũrũki ũrĩa ũthiaga na mbere cukuru-inĩ maingĩri ũhoro wa homosexual na andũ niĩ ndeterera he ũhoro rĩ ndaheire so niĩ tũgĩkĩinũka Thursday rĩ ngĩmũinũkia ngĩmũcokia gĩcagi ndamũcokia rĩ kĩroko rĩ ndiamũtwara ũmũthĩ rũciũ kĩroko rĩ my sister ya tũthimũ twa mũciĩ hũragĩrwo na itokĩrĩte eno rĩu nginya ngũgĩ thaa ici ingĩrora thimũ nyone nĩ ya mũndũ kuma gwitũ kuma 6 nginya thaa 4 ndiambaga kuoya ndiũkĩrĩte haro atĩrĩrĩ hana nderwo nĩ mwana wake rĩ my niece nderwo nĩ ng'ani atĩrĩrĩ
uthie Kimani waku ri kwi hindi araraire gwa Kimani witu ati no menye ri anake aria mandikagwo kuu ri maturaga meraga mami atindaga akimahutahutia nikio mainukaga ni undu itoi ni nginya ndarigirwo kana ndi waku kana ndikoragwo ndi wa muci ucio tondu kwendetwo itoi atindaga akimahutahutia nikio mekaga atia maimaga wira ati brother yaku my brother ati hindi iyo riu ureira ndiha witoro gwaku ati toro de stay asine na night na maguru matheri ni ucio ndakinya kirigitiri hindi iyo ni ndoya mwanake ungi my friend hau 44 tondu riu ni ndiraigua uria ndiraigua ndiri wika ri ni thwa cio ndakinya kirigitiri ngiririkana hurire muthee munini ngimwira he wajeni tumwitagwo uguo ngimwira Ngai ni kwanyitana ri guku nie uria ndaigua ri ati Kimani wakwa ni arararire gwao ngimwira nie ndaingira ucio mucii akinjira ehe ukungora ni wira nguthiaga no kungora haha bara ni ho ndugamite ndagika citana thia ri ngimakora mena cousin yakwa marugamite hau bara ngimera rugano ngimera nie ndirageriri kuria Kimani ndananjira muthee munini akinjira atiriri Kimani ona ndangikwira ona ungitinda ukimuria ndangikwira no he uria kwira agita uria wamutirite akimwira ndakuhe ndagika 5 uthie undehere agambire akimuria Kimani agimara wamuonirie nyumba iriku ndamwakire riu hau rugongo wa nyumba ya mani iria na arathi gukoma nyumba iria niki mwanake agithituka akirwo ndakuhe ndagika 5 utukore haria urehe oho uhoro muthee akiguthia akinjira ni tuthie ukanywe cai haria agithia agigitugurira cai ona cai utathirite ri mwanake uyu mwanake ni arehe gia kurianiria kugikate ndiikirira Ngai ukwirwa atia riu ni urira twariririe ukimenyera ukwirwa atia wahitukira ruo kaigua ruo ni too much nginya ukamenyera ni mwanake agiuka agitwira atiriri riu ri Kimani atwira atiriri uguo niguo guo kwathire brother yaku ni amunyitire kia hinya yes your real brother toka nitoke mwana wa sister yake akimwika uguo akamwika uguo hindi mamu anyu ni oi riu reke ngwire riu haria ndonire ngoma cia maratathi ni kunyitanire riu ni uri waigua ngoma cia maratathi mami aona mwana ni aima guku nyumba ino kiroko ri na tiko sense asensire kana agiciriria no nie ni imaginaga ringi maybe walking style ya mwana ni amenyire ni onire riu ndiracokire ndiraigua atiriri before atwarite mwana thibitari ri ambire akihurira muthuri wa itura akimwira muthuri wa itura ni wamwiririe atiriri oya mwana utware ki thibitari agithia agitwara mwana thibitari atwara ri githiti hwe gugiceko akoneka ni man kweri ni mukiatia muthukie ni munyite anyitwo ri na magakiandikirwo dawa riu ni haria handuraga na haria hatuma ndakareri ni ati nginya mwana ucio ino nginya riu ndimucekithitie maita maigana I think 3 or 4 kana ringi nginya akiri na murimu airo aheo dawa ri kana dawa iria mandikirwo ri matiagurire na magikira na mamu wanyu okay wero uguo no ririe brother yaku uhoro riu ri ni githiri githidia kiguruka waguruka ni nginya kacuka karia ndeyoheite ri ndareheirwo ni muiretu waku neighbor ndio ndina t-shirt ndareheirwo ni muiretu wa neighbor tondu ndaiguire titaruhiu rwa ndema tita ndi muoyo maundu mangi kabokuite gukira kuigua undu ungi kana semanie na ruo rungi rwa muhirigo ungi then wa imagine no wagwika uguo brother yaku yes na mamu wanyu ni oi then
mamu wanyu oe mwana agutwarire mwana thibitari na akire no horo ucio istoshe nikio kwiragwo atiriri nikio nyonaga uguo niwe ngugitha ici ungikama waganu Ngai no age gukuria we atwariririe ciana ciaku koguo guku mami akiragiriria ciana ciene cigithukio ri Ngai amenyire guguthukio wake wa nyumba to mamu wanyu ni brother yaku ni akomaga na imwana iria ingi kuu niwe ni magoka makamwira ate of which du ni sister yakwa kinjira leo ni ri ni ucio ni ndakirwo ni ndoka muci muthe ni manyumire thutha manyuma thutha ri hari okire akinjariria ru ngigia na senses ri muthe ri anjirire hana no ndithogu na ndiagirwo ni gukorwo nginya ngikunyita ugunyitite githe ndunjitire nigetha uhe uhoro riu ngiamba kumuthikiriria no hindi yo ri bado no ndirakana ngioya mwana kiocio na my son ngemekira tukithia Mbata Githunguri police station nyina tukiriboti kuribotera haha ri mami akihurirwo thimu akiuga thibitari akiuga akirwo ibuku riu athondekithirie mwana na ri arehe ni rirendekana ndiuno ibuku riu riagirirwo ni thigari aregete na ri mamu wanyu ndego ona hurirwo oke borithi ndeguka muthigari niwe wanjirire no nituthie no ru ni moririe atiriri gitumi kia uhoro uyu ri urege ku report uri niki tondu ru ya report yeto ni after 1 week ru ni ndamenyaga after 1 week ru kugona haria ndathire ru kugithondekithia mwana ri ru ngerwo ndangikiheo ici cia kwirwo ki no ru no tukirorire mwana murimu kana ngoro gwi kundu kurakimutura na counseling brother yaku we ni umuonete na maitho riu hindi yo ndegugiuka muci hindi yo riu ndiranyitwo ni baba ni eguka ni kiugo kiria ndamuririe anga ni ngurereire aka ni ari mutumia brother uyu waku ni ari akingata egugucokeria atia ndekwaria akiuga atiki riu ni ndagithire na ngiandika statement tugiuka na thigari akiura mami riu haha onire nginya ni thigari ciagira kabukuri ni etirwo nake ni tondu niwe ukirehete mwana thibitari ni etirwo nake akiandika statement mamu wanyu no ni kiuria kiria ndamuragia nginya no muthi ndetikagira gucokeria githumi gia tware mwana thibitari na ndanjire na ndakwira we niwe nyina wa mwana ni nyina ri niki giatu na ni amenyaga ni atia mwana ekitwo ngicoka riu nganyitithania riu haria handuragira makiria ri nganyitithania koguo na ithu ndari na bata na ithu nikio tutigaga gwi baba na ni matondu kuhindi igitia atwiraga atiriri uri ungira mwana ndugaciare ta riu ni twaragia na ciana ukamwira atiriri umenye ungiurura ni ukugia murimu kana ugie mwana riu no cia kwa gukimera kana ni ugukireherwo ciana haha no riu tugikinyira about it ni gukigua ni moi tondu thukuru ni maragithoma nowadays riu handu haukanie mwana uri ungimukania ri mami atwira ati mundu arondehera tugui haha na hindi ndoima Lebanon ni ndamuririkanie ngimwira mami niwe waigite andu kana tigirwo tugui haha koguo nikio tangikorwo na cuguri na ciana ici tondu ni hariwe ni tugui riu ndatukania riu anga ya kuma ndi muiritu wa kuma miaka 15 na riu ino na maria kugereirie mbia ciaku maria mothe ahitukiirie haro andu ithetie ngaigua is too much ta muciari ni twagithire twakiripoti na kinaki tugiuka na thigari muci tuoka ari Kimanini akirirwo twina thigari na akiura ora ari na ikara aikara ari riu hindi no ni ngwanjitie ka project ga kuga ngurera tucau twakinya morire Wendia ni o muru uyu muru mukigure
na mundu gutua ati ni andu anyu ri reke ngwire mundu angikana kuonia mugongo ngugi ikara uguo wonete mugongo nawe muonie waku akuonia gereno gera inyueri mwiparare tiga ikwenda njira icio nyitane nie muru no igwa ngero iria ndagerwo Kimani ni ora ni tuikara no ru nie ni ndiraririo ni andu we ri ndeto iciaria ii ona tigaria ii murekere we tiga nake reke aherithio ni Ngai ni muro wa nyukwa tiga kuhe mbeca ciaku ngoma tondu ukwanjia kumwethithia na mbia kumunyitithia na mbia na ki na no ni mamenyirie horo ucio eni ni ngwirire ndikiraga no horo ni ndeorio ati niki kirathi na mbere ni nguga hana kurathiriona nona ni ndaiga tu sawa mami ni makuite runi ru bare rathie kinenehaga nona eno ru ni amba kuhorera uguo tondu uyu ni ora na no ndiraririo mwana waku ni amuthondekithie na no uramwariria na athuri ni marakwariria na athuri kwanza ru athuri ni waragirio ni athuri no ni matumaga wi hambo ngigithie na mbere makuwa runire agikorwo ndarihite mami na my sister riu ni ndi haha gacagacaini muciiri ni ndaiguiria akihurirwo thimu maita meri matatu ni aguka gutaho akinjira riu ri ndakiona ni ndaji kugura tucau ni ndaka riu handu ha ngitahwo ri oya ng'ombe no undihire runi ruriku mami ngikiriha timo ukimurihira riu akirakinengera ng'ombe takiri buri no riu ri haria ndarikiirie ri ng'ombe yagituika yakwa ri haria ndarikiirie ri akinjira ati ni tuthie tuwe runi rungi ngimwira we ni akwa tititwaragwo uguo akiri ciakwa ititerebaga uguo ngimwira na riu ri ni tukwandikanira no anyendeirie ngo hau akigia na kinyita kingi ni ndamwira twandikane ni ndamwira twandikanire ngimwira ni tukwandikanira tondu igatuika ni yao no nie ni ndarihire ki ng'ombe roni na tukiandikanira riu vita yanjiriirie hau ndari na nginya nguruwe by then ndarithagia nguruwe ciana tondu ci gicagire no uyu wakwa ndoi gukama ri ona Kimani waku ni mutigire gicagi ari o guku riu ona nie githi riu ndiragiuka hakuhi o muthenya na nona riu ni project ingi ndiranjiriria koguo ni ndiraka kugu ndiku kuu ni ari o guku ri ninge ngiuga atiri ndirorira ngoma ati riu ninge ndimoe ndimahururie kana ndige uria ngwikaga tondu ni weka undu ndigwitikira ngoma njie maiyo ringi ngi haha tugiaka ri akira mwana atiriri ona kihe giki kia my sister gikamaga ri gitigucoka gukama na gitigucoka gutuira nyukwa ni aragurire ng'ombe koguo ng'ombe ni yanyu riu koguo rituagira ng'ombe ndaregete riri ni mami he undu wa discriminate ciana mwana wakwa thaa kenda niwe wina banga gukumikira-ini ya njira agiceha mahuti ngimwira mami githi ikonia ritigoga ciringi 50 wirage ng'ania gagutuira mahuti ni ndiriri ha ciringi 50 ndigacoka kuona mwana agika uguo Kimani kwanza riu hindi yo ni urona atiriri ni riu ni agimarite Dithemba iyo mari agererio one ninge tuikite no ratua mahuti no wina mabanga barabara riu mami ni akiuga nduaga ciana ni special haha ri riu nona ni amwira ni uri tuagira ni atuika yanyu muthenya umwe ri ni ciana ciothe ciari muci ciama hakuhi ciothe sister yaku ndakuheaga uhoro uria mwana waku ekwo ne muci asa na ni sister yaku ekwo muci asa okay I think ndio kana ona gitirifo kiu my sister ari kuo ithu by the way turinge wahota kuigua sister turi au atandatu the sister ithathatu koguo wahota kuigua sister ongiuga sister riu haha ri ni twakinya ni ng'ombe ngika shopping ni ndiari guthutukania ati mwana wao kana ni wao wi muci ni ngure irio cirio ni andu othe
niĩ ndainũka rĩ anti ng'ombe yanĩtie nĩ thaa 1:30 nĩkĩ gĩtirĩ mahuti nĩ hĩndĩ Kĩmani wakwa aratinangia kĩmũramba egegete na kĩmũramba nĩkĩo aratinangia akĩnjĩra atĩ atahaija kamuriwa arabu rĩu angĩkwo ũndũ rĩ ena nginya mathirĩ arutaga nginya maithori akuona akĩambia kũrĩra rĩu koguo rĩu nĩ gwĩciria rĩu maithori me haha nĩ tondũ nĩ agĩcinũranirio na gũkũ kĩnjũria mama ati ulinunua ng'ombe kwa nini? Sasa ameniambia nitakuwa nikitafutia nikiokotea nguruwe machakula na ninachuna majani ya ng'ombe na ninakamua. Ngemwĩra hakuna shida, nitajua finye nitafanya. Rĩu hwainĩ ũyũ ndoka rĩ ng'ombe rĩ kĩanĩtie iria rĩrĩ o mwĩrĩ ng'ombe gamagotha kenda ngĩkĩmoria nĩkĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩrathimana namba ya mami kũrĩa ndĩri tondũ akĩrĩ na ndĩri ndĩrathimana namba ya mami ngĩmoria iria nĩ mbeca nĩ igĩũkĩte ũkireki kaĩ tũraria mũno ngĩũria kĩmwana gĩkĩ ng'ania ndũgũkama koguo tondũ ng'ombe ti ya cũguo mũtingĩkama no niĩ ndĩ mũkĩgu na no manyue iria rĩrĩ gaciringi tiga ũguo gaciringi karĩa ndĩrona ciana hakuhĩ kenda ũkĩhe irio hau nĩ ũndũ mũhũthũ ti ũndũ mũhũthũ gaciringi karĩa ndĩrona niĩ ndĩmũhe irio ta rĩu ici ndagũra mbeca cigana ona nĩ ziganĩte kũrĩha mũndũ wa wĩra mami aigua na hau ake Sonia bari no agatũri no acima ndiraigire mukamagia na moga no gatwara iria na kwa ngũrũa ũgakũrũra kĩmwĩra akĩnjũria hau wĩna ndawa nĩ niĩ ndaingĩra ngĩmwĩra ndũtũmane ndawa nduka-inĩ ngĩmwĩra ona mũtigakame no na inyuĩ nginya ona ici ndagũra mũtigũcirĩa rĩngĩ mũikare ũguo niĩ the following day nĩ ndagĩethire mũndũ wa wĩra na ngĩgĩtiga mwanake na gũkĩanjĩrĩria gũthiĩ wega mwanake macaibu angania ya homa angania nĩkũingatwo ingatwo angania ka nĩwe mũthenya wa mũico egwĩkĩrĩrwo nyũmba kuburi igĩrĩ gwake niĩ ndathekete ndoragia atĩrĩ kaĩ kwanyu kwara atĩa Ngai niĩ kwanjĩrĩria nderirwo atĩ nyũmba yakanjĩrwo na kuburi igĩrĩ okay niĩ nĩ nyendaga kwamba gũthikĩrĩria ndathikĩrĩria story mwena ũyũ na ngaigua fashion iyo ũyũ ũngĩ ngĩmũria ona mũthenya rĩ ithe ndũregire gũkama njũkire gũkama mathĩ anjĩra atĩrĩrĩ thiĩ kũrĩa nyuma na girianga mathĩ nĩ ambia gũkũnyarirĩra mũndũ ũcio agĩthonga Ngai akĩhe mwanake ũngĩ warĩ mwega hĩndĩ ĩyo nĩ twakuhĩrĩria nginya Dithemba na hĩndĩ ĩyo gĩtiribu gĩkinya July tu Dithemba rĩ nĩ nyandĩkĩte anake erĩ ũyũ nĩ wa gatatũ mwanake warĩ machua nĩ ta mũthuri ũguo na ngagwĩciria harĩa arĩ mũikarĩre nĩ ũtũro tondũ nĩ andutĩire wĩra wega for 3 good months atonetio njĩra nĩ twagĩthiĩ ũguo twanyarirana nona nĩ tũrathũkanĩria rĩu harĩa brother waku akũnyitire mwana nĩ egũcoka nĩ orire okay tũrĩ hau nĩ tũgũka hau twĩ haha rĩ nĩ ndona rĩu ningĩ nĩ tũranji kũhĩngĩcanĩra tũbeca tũtũ tũraingĩra ndĩri tondũ ciragĩthiĩ akaunti-inĩ yake na cirĩhagwo mweri 7 koguo mweri 8 rĩ nacio ndũkĩnengere mbeca ciako ngetererithio mweri 12 ndamũhũrĩra thimũ rĩ ndekuoya anga mteja na tondũ maisani akĩrĩ na thimũ rĩ ukamũhũrĩra shosho hayuko akikuja mwambie anieke nini kwa M-Pesa we nĩ ciama cia ngoma ndĩratũmĩrwo ciama cia nani ũndũ wa mbeca cigana ngĩona rĩu nĩ tũkũgiana ona ndiamwĩrire ngĩhingũra ndĩri yakwa ndahingũra rĩ tũgombe tũtikĩongereire ndahingũra rĩ akĩnjĩra kĩiguo ndiratũmĩra gĩake kĩnjĩra na rĩu rĩ
ndirarehe ng'ombe next week umenye uria gwika ni ngimuria atiriri njake kiuguha ru haria ndakire nguruwe ri akinjira gitigakire haha na haha haria nyonirie ri kogo ndabindirwo hure mwena umwe wa kiaga kia nguruwe gitigia kiugo kimwe gitaga thito ngigiaka na ngingiria ng'ombe mathina no maraingiha ona ni ndaikara uguo ri now is 2021 na riu ri akirehe ng'ombe ni kwagia haro mugunda hindi yo nie ni mahuti ndiragura na hindi yo ri ndoka ndarimithia ndahanda thara kuhandithia ki ni kwarehe bunjo ya thara arera kihii githii gicenge thara torio ngicenga mbembe ngikora thukangitie ngimumirithia mugunda erire kihii giki kia my sister kiure ngithii kwi mutumia fulani hau Magomano agacoka akahurira my sister thimu ati mwana ni orire na ni nie ndomire ore ni ndimuingatire amu wanyu mami wona ni athia kanitha oi kai oraigua magithioma ni gwitia raidi oraigua magicioya ona ti riu tigeno ino ona ti hiyo twi haria ndiremba no ni ri guku ndiri ni ona ni ndiraruta wira uria kwagirire no theru akinjira ndirenda mundu mugeni agiuka akinjira ndirenda mundu kuruta wira tawe ngimwira he my sister Joy uria tucokanite thutha ucio ni arutaga wira ate kwi andu marutaga wira na twara twiri u ucio my sister ni arutaga wira ngikimwirira we nake na mathina make no ria hanaga ria ngari muritu kana kindu ta kiu ndioi ri akirira my sister ucio ngi rukoguo ri ongi agio na matinjire ni macenjania koguo uyu agiuka uyu oka ri okire kurehera mwarabu ngoma ucio akomete ginya gakomera nguo hindi ya heho riu nie ndainuka mbere ri ni ndamutigire na ngikora guku ria kuhana koguo ni ndamwiri bia cia mweri umwe ri akindumira andumira mbeca ri akinjira 5,000 tware thukuru no gurire ciana uniform no shop irio na nguo cia Christmas nie tori ngigurira ciana ri ndathire ngigura ka shopping ciana cia shopping tondu ciana ciari na mami ri mami akinjira nengera 5,000 njikire nduka-ini irio ire matiraruta haha na ngikiona no kihoto endo mami amwirire gutiri kindu ndagurire onake riu agiuka araika akihitaga atiriri ndamukora ri no ngamuraga ndamuragia riu uroragana ni undu wake 20 na no ambire nie kunjuria riu after my sister uria munini niwe waigire hana niwe warehire na akigura uniform ino ndamuneire nginya marithiti thina wa mamu wanyu niki riu ni muhurithania na mucemani ucio wa muico baba twita tuikara thi ri atwirire atiriri na mundu mungi nowe ungimenya ni ati baba igire huko egereire na rungu igitinagia miri inyo murionaga mumera iguru kihoha ni kiugo kiu nduraga nakio nginya umuthi uyu riu ni mukinyanitie guto githano kiragithie mwaro wa ithe witu haya riu ni ithuĩ ri nona ni twanjiriria haranio ni arehe cia mugunda ri twathie tuikara thi nginya na thuri atianga ndirenda mugunda no nie ni ndauhingithitie ona thaa ici ni ndiuhingithitie tondu endaga ati akomborithie kana endie nigetha aigire uyu bodi brother yaku ni ucoka nyitwo ekunyitirwo riri agoka ageterera thie no igwa ni ndirakire kiugo na ni ndekira ng'ombe agakora my sister akamwira atiriri umwire atiriri wire hana atiriri Thursday tayo muthi next week ngiuka ri ndikana kore kiugo giki haha ndanjuriria giaka na hau ni hakwa my sister anjuria ngimwira ati haiya angania twikire karanja kana hindi yo ni guka kuria rorite mucie agiukaga kuma mamu wanyu ni amenyaga kuria ri kumenya niwe wamutwarite kuria guthie wira niwe wamutwarite akandikwo wira kwa ng'ombe na nie nginya ngerwo atiriri ekuna no tondu ni uraririo ni aya thuri ri
Rĩu magakiona atari gukiga ngigite kana ta itaramenya kuria angirutwo aheana warning ĩyo ri na akiura kuria ari kwa mbere agithie rĩu guku kungi Kamba ya muico ararutirwe Kamba ndandikire Facebook nie ndiokaira nie ngiandika nyamureke sabacio reke sabacio kwi Thursday ri kwi Wednesday ri githe ndarakiheanite wiki nie ni ndathie mucie Monday na ngira mami wire murungu atiriri ndiguku mucie atige kuga atiriri ni arauka akakora ni ndathie guikara thiko ici ndatu nigetha kiangoreku ayo taretigira gwitigira ki ugwitigira ki riu nie ri ndangiandika Facebook ukwandika ta Facebook oyo ni ng'ania ekiriona na ng'ania o etagwo fulani na ni orite ni arethwo ni thirikari ni brother yakwa ekite ona na ni brother yakwa agisabaso na ni ngenagira watu ngori tujuane ngekihurira thimu cigana ona oyo ng'ania ni ndamuonete hana ndagika ya muico ngerero nginya kuri ari na ngiheo nginya namba koguo akihe wiki iyo ri kwi Wednesday ri nigetha wiki iyo araheana ya rucio erwo ri ndari na namba nginya kuri ari wira na ngithie borithi makinjira tweterere weekend nigetha ndakaeko kura mathaa mari kunyitwo wega ndetirwo ni mundu handu athiete kunywa hari anyuaga njohi twamukorereire hau niona no ni ngutu guthie na thigari yoria agikinyitwo akiheo budia ngiri 700 riu hau niho nguhingira mugunda mamu anyu arenda kuiga bodi na mugunda ngiuhinga ndauhinga ri riu itihwe gukianjiriria thogothogo nie mami andonyetie borithi nie ndiri ndamuhutia na tiga muthenya umwe twacokanirie nake nie ndiri twacokanirie nake no ngo ni tucokanagiria ningi mwira uri uhoro uria wi wama mami athire borithi ehomithitie aheagwo nginya mai ati ni first aid araheo ni gukua arakua ni uria ndimuhurite ni ndaikarire thiini mathaa meri tondu nderirwo maundu emu yao yari atiriri nyume muci na ningi mera ndikuma ku ni gwa baba na nikuo muci ndikuma na ndina right ya gukorwo ndiku ndikuma nie ngikio thiini murata akwa niyo mokire kunduta na ngikigirwo cash bill iwe tathirite ri ndi gwa cifu itategete kwa cifu ri ndi kwa dio ni ndirikanaga madam dio ni anjitire muthenya umwe arakarite muno na thimu akihurira ndiragwita ofisi gwakwa na ni urarega guka ofisi andikirwo marua ri ndandehagira mami ni ndiagicamono ni cifu kana ni ndacamono ni dio ndikundehera marua mau nigetha guthie unyitwo one nigetha gutuike ni ndiranga ni ndangathia riria ni madam dio ahurire ri ahurire it was on Friday koguo on Monday ngitwara akinjira day meeting hando can you come on Wednesday githi Wednesday ni reke ngwire ni ndacemanirie na mutumia na kabira ni andu ega muno na no uturehe kabira na guteithie biu no kimutariria rugano ena umundu ni etiranirie oguo na giti ukimuhe uhoro akinjira ndirenda menye we tawe ri ungihura mamu wao nyuweu kimera ni ona mami tutire twahitania ni undu wona nona ariganirwo ni mami muciari wa mbere uria ndaiguria akinjuria welfare ya mwana ni ucio andu acio othe ndacemanitie nao mwaka mugima ona family gutire wanjuririe atiriri mwana hana atia ni athia counseling thukuru hana atia ucio niwe na ni ndaririre hindi iyo na niguo ngoragwo ndiroho ngumu ni ndiendaga ku andu manyone ngirira tia kurira utuku kana ndaingira kioro ndaingira kioro niguo ndiraga niwe wanjuririe riu ni ndaiguire anga ni ndoka haria hagirire
Ukimuhe uhoro agituhe date na mamu wanyu na mami na sisters icio ingi ciakwa ciothe othe magitwo tugiuka mami na my sister uria mukuru matiguka tondu megiki me hamwe me kimwe maga guka ri tugikiandikirwo marua na gugituika atiriri mami ningi ni depression ni nayo kana na thina wake ona hindi no my sister ungi hau ukuga ni kuringana na mami maundu mariekaga ri twanahitania manahitania na ng'ania na maheni ni kwi maheni mangi utangi expect muciari uige ukona ringi maybe ni thina wake wa meciria ni hi no atwaru ona thuri tondu athuri no ona kuria nyumba ni tugucirite twacira uria twerirwo twike ri mami ndekire nderwo nie njike ri makabinga koguo tweritwo mugundo ucio twike succession aya makanjariria twarithio horo nambe na ithu kungigakinya ni gucokerio kindu giaku ni ugacoke nie guthie ri makahinga koguo ngikiuga ati ni ikare riu haha ri nona madam dio ni ona nie gutire na mahitia ndinamo akiandika marua mami akiona ndinoho agicoka borithi akiuga ihi ni nyu mwanjirire ni withdraw cira akiona kugutino kondo akiuma hau niwe guthie ku kwa DCI mamu wanyu na gutete kwa DCI gitwo ngirwo na arakuria ki ni getha nyume mucii emu yake ni nyume mucii na ni ngimwira ndikuma na hurute indo iria kindu giothe gigiaku ngimera gutire ona kimwe nguruta kuu ni gwitu na ni kwa babandi na hau tondu ni ndaiguite anjira ni auru ni anjoka ngiritie na akanuma ri ngimwira nie mami kiria gigiaku ona ngacibu ndukana ngaire ona ngacibu no kindu gia baba uyu tondu cucu ni aririte ku mucii ni gihitukiire ku mucii cucu akirira uyu tiri cucu aitire maithori uyu guku ni gwitu na ndikoima tugigethio guo kwa DCI ukwirwo atia DCI ndego kiniti ni njuno tukurikia turarikia DCI ndego kiniti cira ino twokire gukirio etagwo ni uria munene police station etagwo atia ni kuri OCPD ni kuri OCS na OCS wangao kahori no korwo we munene station ni OCPD ka ni OCS OCPD no wokire gutu na OCS icio OCS ndirikanaga hindi yo ari rutha tondu ona coka ri ni gukirio mwakiragio riu ni twathie kuria wabici mamu wanyu ni eguka eni na my sister uyu uraiga maroiga atia nyingatwo mucii niki kawe utari wa mucii ucio ihi nyume na ndute indo ciakwa na kwanza my sister kamera atiriri ni nguragia atiriri reke ngwire mani uthomithagia ni uthomithagia ng'ombe iria ingi wendetie ng'ombe ati andu mathome nilikuwa naomba hii ofisi ini iandike barua hana atoe vitu zake ape mama yangu amani no abete kumenya sister yaku no abete kumenya between nie na mami no uraimoge amani ningi indo na amani ciokanira na no marakunyitire mwana o acio na kwanza uyu nowe munjiri niwe munjiri atiriri kimanire ni akaona nona koguo ndamenyeire thuruwe tondu ni mwari wa mwirire istoshe uyu ni mageririe kuhana ta mekundicira tondu mami araiga ati ndiramutumirite mungiki ati umukore mugunda ati sasa nikasikia dhara parara ni reke ngwire ni eno ende ndathekaga kungi we ndonete mwaki riu uyu akihana te kundicira na haria ndamenyire ni undu maritie ri nigetha riu njage kumagwa gwira DCI iciri na gacinga riu ni gakinyite nginya iguru nawe no wakana riu ndi muhiu ati akiuria my sister wao kana watoto wangapi mababa zao ziko wapi ngirigo atiriri ungiuka tiga ndakwira ngite ciana na different fathers ri ungiuka ukinjuria atia ithe wa cianeha no ndungiuka unjurie mababa na wewe unakuanga wapi Githurai eno yanjiririe atia usinirete wazimu anjiria usinirete mashe njibire kujira usinirete wazimu na hizo bangi za Githurai muthigari eni nayo kihiuka ngemwira atiriri uko ni kwa baba yangu kwanza kiu nikio kiamumanagia uko ni kwa baba yangu na stoke
hiyo ni mali ya mama yenu. Hata akitaka kuuza akule na vijana huku kwa lodging ako na right. Ngimwira na auze. Lakini huko ni kwa baba yangu na sito. Ajeriria atiriri. Sinirete mashetani wewe. Wao ngoma ciakwa nacio ikiambata. Ndamwirire officer, mimi sikukuja kwa hiyo ofisi unitusi. Na tondu wikarite desk-ini iyo nduri na right ya kunuma. Mimi si shetani, ende tondu twakiritio meriri munene agiuka. Munene akorire ngimwira atiriri, mimi si shetani. Akoiga atiriri, mimi sijakuita shetani. Ngimwira ni ndaigua. Mami akimwira atiriri. Oyo ri anaendanga akirekodi watu. Hau niho agwagwi. Akimenya ni gukunyita ni kwanyitana. Hau niho agwagwire. Tondu ndamwirire si simu ni yangu. Nitaenda nikirekodi kila kitu. Riu hau niho uyu agwagwire. Na gugituika mami angiona kaundu ri. Niwe. Ni nie. Ngiuma hau. Kaikugwira hau. Icio nyamu ciatwarwo Kiambu. Kaire tu citararika. Aha. Ni ndatwarwo Kiambu. Mami athi guthitanga Kiambu ri. Ati ena OB imwe 12 cia mundu umwe. We. Nginya ona Kiambu matigukirigwo mundu uyu ri. Kari njagiri. Kari magi. No akiugire ati anga ndemuka athigari thiaga ngahakana angangeka na reke ngwira mundu urwagirirwo ni Ngai. Ngai ni muira nie ndiri ndahe uguo office ona imwe king'ori na nduru wathitanga mamu wanyu ima ni ndimuroraga uguo na gathuri kau gake ngamuiguira tha Ngai we ndikariria mami iyo ya mami ndwagirira na ndukamuruma aca ndikumuruma tondu na ndikwenda kurumwo ni kimani wako riu agigithie Kiambu athi Kiambu ri gwituika mundu uyu ri ni uri kuyu tanyitagwo na niki fairo yakwa yatwarirwo ku riu agika drama muthenya umwe mucii ri akariganirwo kaheana date icio akaigane ni ndiramuhurire ndiroraga metha ndireka atia hindi yo mami ri okire kuria rais ndagika ya muico ni ndiramuoya video uria yothe areka akoya metha akaimanja kira gaita nyumba mai kurumana ndaruma muthenya uria ndaguciarire ni ndiaciarire ukirekodi ngikirekodi ngikimekira kacidini ngimera kei mwirorere ni OCS wa Githunguri ngwicirio ka office mundu endire kwamba kuona wa mbere nini ni endire kumenya grudge yakwa na mami cirokanira ko tondu riu no akiona guku wira-ini gwake ni guthukitio arari rutha ni guthukitio ndirakinyitwo akinjuria akihe gutu ukimuhe uhoro ngimuhe uhoro na ngimurehera nginya ka CD kau nginya urekire CD umenya ndina CD ndina marua makwa DO ni ararega guthie ndina marua ma gwacifo hindi yo anjitite ndina cio ciothe na ndina marua maria twaririe na thuri nyumba kimanengera ici kiria turorania niki atire kiria turorania ni tondu murio ni aranyiti nyanyitire na marenda thie nigetha njiki atia cirothire riu uhoro agikinya hau ri mami akiaga njira na ni magugituika ona conclusion yao yari uguo ngwiciria mami aroro riu ri kiuria kia mwico ri ngombe ciaku ni ugucoka uciendie ni reke ngwire oro riu wiki tigeno last week ni ngucienderia haha ni ndoka uria wiragwo ni uraririo ni andu muciari ni muciari wenyihiria muciari wike muciari na ngikiuga sawa mami ni ahiteirie no ni ngumwira sorry na ni ngumwenyihiria July niguo njika birthday 27th ni hindi yakwa ya birthday ri mami hindi iyo ru twaraniria ri before hindi iyo ni anjira ni murwaru na ngimwira tucemanie ni gukwira we ni murwaru ngimwira tucemanie thibitari ni ndathondekwo nderwo ndawa cigana cigana ngamugurira iria ndirahota kiria ndinakio ngamuteithia nakio na kana ngombe mundu tawe ndeithia nyambe ndimuhature
tondu ni ngiu obvious ni arwaraga na ni ahinganaga iyo niguo ni uhoro wa ma riu haha ni twaraniria no tutiraraniria tutiumukanite riu twiri aranirio-ini riri ni igatiriri ona ndiraigite atiriri ungurire furana na kiratu na nguo nie ngiamba ngihiukirwo ngiuga ndikugura tondu iria ndamugurite ri ona mwaka ti muthiru riu ngitara arutire ciothe agiteaga kindu giothe ndamuguririte kindu giothe na ndaiga kindu giothe anguthaga nacio ndekwenda angigikara riu koguo ni ndirahiukirwo ndaririkana iria ingi ciothe aratete gicoka ngirwo aca we winyihie athika nie na gugiathika guku gwakwa ri ngigiathi hindi no ya birthday ri ngikiuga niguo nguka kumwika atia kumuherera na ndimugurire icieti etirie tondu ndokire kuona ona tuciaga birthday nake nie ri ngikimuthondekithiria ga keki ngikigura tukuo no ya kihura thimu araiga atiriri ona areciria turi o hamwe no ndirigiria atiriri twambe tuikare uguo anga ndikio agithimanie kana iki atia eni ucio birthday atugigika birthday gogona riari riega wende gukena kuu uguo ona andu magiuka ona andu aria mokaga ma witness harwiri akoretwo mucicio na riu atiriu ni ithui ni mokite ku witness magigiuka igogona rikiagira sister ciaku ni meguka ngeke tuge mokiri amwe no heri matokire riu tugigikara na birthday kiagira na ngikimuhe kiheo na tugikiaga ndire wa munengerire ke tugikirianira keki tugikirianira keki ucio gikinya ha tuthiathiite rito turakiaraniria kamwe gwa kamwe harakinya hapeni kaundu nie ndiendaga ndeto urahe no uyu akahe ngiheo ndeto muci koguo ndambindirwo kuhurira my sister uria wi thutha wako ngimwira haha ri mutineka wega thimu tutigikirite loud speaker gwathire ona toria mami nini ndamwiri riu uyu nguhuragira thimu uria mami nini ndamwirire agikiuga na agikimera ni sawa tuikara uguo my sister akinjira atiriri ora ni makire marari guku na nabii munabii ucio oragie kai mbeca cia kurutaga ku ngoge wito ngiuria mokaga kuhoya ati nigetha wiki atia mamu wanyu he andu mokaga kuhoya nao nigetha uthire we nigetha thire gikira ngigwa ni ciarituha riu riu anga handu haha ri atirathie wega ninge mwanake uyu ri ucio ni ndirikarite nake ta nginya ta mwaka riu ninge ni manyitanira ni manjia kunyarira ni arendie irio o mweri turacoka muhuko ngiona haha ri aha ti wira turaruta ri mwanake no wona riu ni athuka riu nginya ni ndoka ni ndamwira thie nie tuikarangite uguo ri ngugire iriria wiguire ati muciari waku araruta tururigi nguo-ini ciaku nigetha tware kwa murugiri nigetha orogwo kuiri ungiigua atia homuka mamu wanyu ni muhonoku muri ose mamire no na wao ni ndiratwarwo kwa murogi o nie ndiratwarwo kwa nabii hoero kwi mande yo ndainukire ri akijera na nyuma nguhurire na ndirakiuga uguo kana ngicabi ni mami ni ona muthi ona nginjira ngwathie no urigua ni muciari akijera riu ri ona ngugite ni ngukuhurira ndirenda ungurire nguo ya ngiro ndingoho gitambaya ukugwa arari muho wa gitambaya ki nyarohirwo mweri 13 ndikika ni arohirwo tondu ndinathie after riu kuigua riu hau hoka mweri 13 ni ira rukuguo ni ndinathie rukuguo ni last week ri ningifagia kila kindu tondu hindi ino turagiana ri eno ene ng'ombe ni yakua he ng'ombe yakua na twathika eno irakamwo eno ekunyenderia na atini ndiri kindu onake riu ngikira ngiuga handu hacikiuragwo na ici ingiri
kende cieherie kaba nyambe njeherie kwa ihinda rĩu ũcokete wĩigue atĩ ũrathirwo kwa mũrũgiri nĩgetha ũkweri atĩ my brother wona oho cira ũrĩa igoti-inĩ no tũracira oho atĩ mũthenya ũcio akohwo na mami agakua na niĩ nguĩri you know kwĩ maũndũ ũngĩrwo wĩigue rĩu ona ngĩendaga kwĩringĩrĩria rĩ kaba gwĩthamba moko hey muthenya uria akohwo we niguo gakua ahitia ohwo mamu anyu ndenda brother yaku ohwo asa sisters yaku moigaga atia riu ona uyu munjiri ri ngugi witu uyu muhuriri thimu ri munjiri uria gwikoragwo mucii ri niwe guka emuira riu no oka kuga ni uramaigirira tika kuigirira ati mwana wakwa athiite kwa my brother kuiya na niĩ ngera Ngai githio nake ndaciarĩte nake ake maroia mau maranyendithĩria moru maromegwathĩra mo rĩu nĩ ũrathirwo kwago nĩgetha ũkue nĩgetha ngue na ndũgũkua na ndirakua nĩ ndĩratũra ndũngĩkua ya ndiratũra nĩgetha monage mawĩko ma Jehova andũ aya maragũtwara kwa andũ ago rĩ no marathiĩ kanitha tiga rĩu kanitha nĩ niĩ arera ngũrĩra nguo kũguo nguo ĩno ũragũra kuohwo gĩtambaya ona hĩndĩ ĩyo rĩu kwanza ona rĩngĩ akĩrorera nĩ akamenya rĩ akanjĩra atĩrĩrĩ nĩgetha kwĩ Friday nĩ ũkahũrithia mbica ngĩmwĩra mbotigae na niĩ mami ingĩhota hĩndĩ ĩyo rĩu hetwo ũhoro kĩongo nĩ kĩhiũ kĩrĩ ambotigae na niĩ ũhoro wa mbica mbotigae na niĩ no ndiamwĩrire nĩkĩ gĩatũma ndĩmwĩre ũguo no ciana bi nĩ ndamwĩrire nĩ ũkũmwĩra kũu athiaga kũhoya ekwĩra atĩa hĩndĩ ĩyo nĩ ndamwĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ wamona ngĩmwĩra ona mũke ona mwĩkĩre kanjũ ciũgarie ara karĩa Ngai orotereirie na angĩkorwo Ngai nĩ arona ngoro-inĩ yakwa niĩ ndĩ very innocent ndangĩherithia Ngai atakĩhana mũndũ tũrĩkĩrĩrie tondũ ũkũru nĩ kwanyitana rĩu ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ brother yaku thaa ici etherũ aca ndarĩ therũ enja acirage nja nĩ mwaragia nake tũgũkĩrana atĩa nake nĩ tũtingĩrana nĩ ũmuonaga ũguo athiĩ kũu ndĩmuonaga ũguo tu igoti-inĩ rĩu wĩinũkĩte nĩ ũmuonaga kũu aca ona street-inĩ tũtirĩ twacemania ndĩmuonagĩra igoti-inĩ no kũigua njigua rĩngĩ nĩ ima mũciĩ kana nĩ ima kĩ ndĩmuonagĩra igoti-inĩ mwana hana atĩa rĩu kĩmwana rĩ no Ngai aiguire itha na intervene tondũ nginya ona gũthoma rĩu niĩ nginya njugaga ũrĩa nĩ mũtwarĩte counseling nĩ kĩnjuge nĩ athiĩte session igĩrĩ na acio mamũtwarĩte ĩtagwo group I think group kana kĩndũ ta kĩu manjĩrĩria kũnjĩra atĩ anga njoe rũni akanjikia atĩa gũtinda makĩnjĩtia namba cia thimũ ngĩona nĩ mbeca maragwĩka atĩ andũ aya rĩ rĩu niĩ ngwendaga ũhoro wa mwana gũteithĩka mwana thukuru thaa ici mwana thukuru nĩ rwari na head teacher wao kana mwarimu nĩ ndarĩtie na deputy once of which ngĩona nĩ ndahĩtirie tondũ mwana wakwa nĩ ngatagwo nginya ndĩhĩte school fees nĩkĩ atĩ nĩ by mistake ningĩ gũgatuĩka atĩ okay nĩ kĩhĩ kwĩ hĩndĩ moete mbia 200 agĩcoka agĩcokia no rĩu hĩndĩ ĩno aracokia nĩgetha amenye rĩ ndambĩte gũthiĩ nginya kwa gĩthomo kũu thukuru kũu mwena wa Makueni nĩ thiĩte nginya gwa gĩthomo nĩ kuona he ũndũ ũrathiĩ ũrĩa ũtarĩ mwega na arimũ nĩ oru na nĩega kwĩ mwarimũ ũngĩcemania nake mwega na kwĩ mwarimũ ũngĩcemania nake mũru tondũ mwarimũ ũcio anjũririe mwana date ya gũcoka thukuru arega gũcoka nĩkĩ tũtikĩandĩka marũa ngĩmwĩra tũrarĩ igoti-inĩ akĩnjũria nĩ ũndũ wake ngĩmwĩra family issues irĩkũ ngĩmwĩra nĩ ũndũ itarenda ku disclose rĩu ũrĩa kwĩraga ĩhĩ nĩkĩ nĩgetha ekwo counseling gũkũ thukuru ngĩmwĩra ndamwĩra ndioĩ nĩ ũndũ wa gũtũmaga wa discrimination ũguo rĩu nĩguo niĩ nyonaga ũcio nĩ tũgũcira thutha aya
Ũngĩgĩa na opportunity ya kwarĩria brother yaku rĩ nĩ njũĩ nĩ ekuona video ĩno ũngĩmwĩra atĩa? No mũkorwo mũtimwaria nake but today nĩ ekuona video ĩno ũkũmwĩra atĩa? Ũrĩa njĩkire ona ngoma ndangĩnjĩka ũguo, na no nginya ngĩaga words cia kũmwĩra, tondũ niĩ no njugire Ngai andĩhĩrie na arĩhĩrie mwana wakwa. Hau nĩho gũkinyia. Okay. Mamu wanyu ũngĩtũngana nake rĩ onake nĩ ekuona, tondũ na andũ a itũra na andũ arĩa angĩ othe nĩ mekũmwĩra, ũngĩmwĩra atĩa? Ingĩmwĩra for once agerie gũtuĩka mũciari. Kanya karĩa atigĩirio nĩ Ngai kana mĩaka ĩyo atigĩirio nĩ Ngai agerie gũtuĩka mũciari. Do you have anything against her? No. Ndũmũkuĩte handũ ona? Aca. Ona mau mothe akũgereirie? Ona ngereria mau mothe, ona support my brother. Kwĩ handũ hakinyire nginya ngiuga mami ararũĩrĩra mũriũ na arageri kũhithĩrĩra mũriũ, na niĩ ndĩrarũĩrĩra mũriũ wakwa aheo kĩhoto gĩakwa. Koguo ndamũkuire ta mũtumia akigeria ku defend mwana wake. Koguo we ndũrĩ na thĩna nake? Na mami niĩ ndikoragwo na rũgano nake. That's powerful. Atĩ we ararũĩrĩra mũriũ na we ararũĩrĩra mũriũ. Okay. Sister yaku nake? Sister yakwa rĩ ũraruta wĩra against you, mwarĩrie. Ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, onake nĩ aciarĩte na nĩ akagĩa na rũciaro, na marĩa mothe anyendagĩra kana marĩa manjĩkĩte Ngai nowe ũkandĩhanĩria na ndamatigĩra Ngai. Aya angĩ sister nĩ ũkorwo na thĩna nao? No, ona twahĩtania nao tũhĩtanagia kwa ndagĩka 5 na thimũ, na ndagũbatara nĩ ngũkũhũrĩra. Ona tũhĩtanĩtie nĩ ngũkwĩra ona. In fact ona ta hĩndĩ ĩyo ya birthday gũtirĩ mũndũ ita-invitĩte apart from my brother. My brother ũmwe tu? Yeah. Nĩ ũgereire maũndũ we. Ta maka nĩ ũkona Ngai na ndũrakua. Ndũngĩkua. Ndirakua atĩ tondũ mũndũ wa thĩ nĩ atĩ mũndũ nĩ agũtwara kwa mũndũ mũgo. Nĩ athiĩ nĩ arute wĩra. Na Ngai agacemanagia nake me njĩra-inĩ. Ona mũndũ mũgo nĩ tũkwenda gũkwarĩria we reherwo maũndũ. Reherwo. Ũtikũndũ gũtũtwara. Ona tiga gũtũtwara. We wareherwo mbia rĩa biũ. Mere mathe gathira video ĩno. Na niĩ mũkandwarĩra horo naniĩ. We mũndũ areherwo mbia. Atware kahari, nginya kahari ndo. Niĩ ona ndĩmeraga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ arĩe ciagĩũka, na ũguo nĩguo rĩmaga. Rĩu rĩ tarĩkĩrĩria rĩu tũrĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya magũthomithĩtie atĩa ũtũũro? Niĩ reke ngwĩre mĩciĩ no ndũ nona mũthenya ta ũmũthĩ ingĩgĩa mwana ũguo ta ũmũthĩ ũguo, niĩ ona ndingĩra mũndũ andorere athiĩ kĩoro. Andũ memenyerere andũ ao. Don't trust anyone na mwana waku. Tene kũrarĩ relatives, kũrarĩ uncles, kũrarĩ ũguo kana family haraihu. Na nĩko ũyũ nowe waheire ndego ya ũihua ũyũ. Yes. Rĩu yũkĩte nĩ nyũmba. Don't. Haro ĩno kũmĩka ndũngĩmĩũrĩra. Rĩu ngwĩka atĩa? Na nĩ andũ anyu. Ũgwĩka atĩa? Andũ mũciaranĩirwo nao. Nĩ ũkũnje moko. Mamu wanyu. Nĩ ũkũnje moko. Ũgwĩka atĩa? Rĩu rĩ agĩkorwo wĩ hau ũguo na nĩ wĩkaga counseling, agĩkorwo wĩ hau na nĩ wĩkaga counseling, no andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra, na nĩ wĩkaga counseling, nĩ wega ũtwarĩrie, nĩgetha mwana ũcio ni personally no nyende kũmũ-meet. I would wish to meet him. Na ikorwo hau nĩ wĩkaga counseling na no tũteithĩrĩrie tafadhali wĩtĩkĩre gũtwarĩria nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩka hihi. Na nĩ njũĩ ona kwĩna andũ na mangĩenda gũkwarĩria, people are good, mangĩenda gũkwarĩria nĩgetha thaa ici ũreka atĩa rĩu thaa ici? Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Rĩu thaa ici rĩ tuge tũmĩirwo biũ, gũtirĩ mawĩra. Rĩu no akĩona icio rĩu ndĩrehokagia ng'ombe nĩ weheria. Rĩu na nĩ ngĩthiaga driver taxi, no gũtikĩrĩ mau ona gwĩtwo ndũretwo no kana no. Nĩ ũgeragia Ngai.
Ni ugeragia tuhe namba yaku ya thimu. Namba yaku mundu akenda gukinyira ngiukinyana namba iriku? Namba yakwa ni 0722 372261 0722 372261. Ni urenda mundu people tokore guka kunjigirira stress we amaka ege people roka kunjigirira stress bakiria ya isi tondu gwe iyo namba wahera ni ukuhura ngirwo wina andu me ukuhurira kwi hindi nduyona haria Facebook ndigugurite ni ndandikite kwi andu kwi jokers kwi mundu gukwariria kurume kana kwi mundu gukwira kiundu you know na riria woka handu tahari ni mundu no mukana mundu mugi ni ura expect werwa undu no mundu wothe taru kwi mundu kuona akwandikire gi comment very negative ya kurume wewe muru wena niwe muru warehe rugano waka kwanika mamu wanyu na mamu wanyu no ragutwara uguo ndatu andu aingi aria wigua makinjira manjiraga eherera mamu wanyu we no wokoretie mamu wanyu ikimukoretie na kune kwa musi marenda uthie ku athie ku. Really, thank you so much for coming. It was a very long story na maundu maingi muno na these are situations iria andu magerire muno thiini wa uturo, but all in all Ngai akiri ona hinya na Ngai ni egutoma maundu mothe magirire. So ikorwo ina counseling na no wike counseling mwana kio tikira kumwariria ndora ma support ha uguo maundu mothe makorwo memega. We know we are good people na hindo agiri gucokia ngatho kanjita gutware. At least now you have a brother. Ni twina kahari wina brother igino na twikira ngui hana-ini mandakwira riu waigua ndio kwenda guthie handu kuhuruka wina brother tuhurire tutiri andu aharu gutingia kugurira cai kana kiugo Ngai ni atukwa tuikitie mbere kaundu keho. Thank you so much, asante sana. God bless you, thank you for coming. Amen. Thank you. Utikaga micii ni ndogo na mundu mwe ni marito muno ni guti undu nguga Ngai nowe woma ni wa promito ikorwo ina kieya na ukoragwo nje ya bururi toguo waigua andũ arĩa me nja ya bururi nĩ wenda gũkorwo gĩaka tia gũtrust andũ anyu ĩtĩkĩra gũthiĩ gwa promito nĩgetha magwakĩre mũciĩ promito magwakagĩra na magũtũmagĩra mbica oro mũthenya nĩgetha ũkahota gũkorwo ũkĩona hihi makinyĩtie kũ. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tũrakũririkania twakura nĩ atĩ Christmas no tũrahe andũ irio ikorwo wĩ na Ngai nĩ akũrathimĩte na irio tũhe andũ tafadhali ĩtĩkĩra gũtwarĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩhe andũ. Nĩ ndina maũndũ maingĩ ingiuga nyina wega tigwo na wega itigire andũ makonana. Nĩ Njetongo wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbale ya Marigũ. Nĩ wega. God bless you.